Mũthamaki mwega ũmaikarie. Oro na ithuĩ Mwathani ũtũtindie thayũ. Rathima wĩra ũyũ moko maitũ Ithe witũ Jesu, na ũtũme twagĩrĩrwo nĩ mahinda na ũngĩona ũru wothe Mwathani ũtũhithe. Twĩna ngatho gwata nĩ bũrũri nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũtwĩkĩire. Tũtingĩhota kũmatarania marĩ mothe, no nĩ twaiga ũrokĩgathwo, ũrogĩtũgĩrio, Mũthamaki mwega, ũrokĩinamĩrĩrwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ĩtĩkĩra gũtindania hamwe na ithuĩ, tũgaithie kĩrathimo kĩu wothe nĩ kĩa, na ithuĩ no tũgũtera tũnenehe rĩtwa rĩaku. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku we Ngai Itherũ na Jesu mũkũũri witũ. Twahoya na twetĩkia tũkiuga thayũ Ngai thayũ, thayũ thia Ngai thayũ, thayũ thia Ngai thayũ. Oya, gũtirĩ ũndũ wa bata na ũndũ wa goro ta gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa gwĩkĩire na marĩa anjĩkĩire, nĩ tondũ wa gũtwarahũra na agakwarahũra onawe, ti tondũ wa kwagĩrĩra atĩ gũkĩra arĩa mathiĩte. Aca, Mwathani nĩ kũrĩkia atarĩkanĩtie nawe, na nĩkĩo nĩ ngwĩraga atĩ ngui ĩrĩ muoyo nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuo. Ndinagwĩta yoye abana, nĩ example ndĩrahena tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩheanĩte atĩ nĩ kũrĩ na andũ mararĩ na icoka gũtũkĩra, nĩ kũrĩ andũ mararĩ na icoka cia mbeca, angĩ icoka cia mwĩrĩ, njiguaga magĩtwanga ma six pack, mũndũ agĩka ũguo cati ĩkaga ũguo, nĩ tondũ ũrĩa ihũrĩte. No nĩ kũrĩ mathiĩte magagũtigwo hau we na ũhũthũ waku, nĩ tondũ Mwathani nĩonete ũguo nĩguo gũkĩbatie. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ, merĩ maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, kaunti ya Murang'a. Ĩĩ, na ngwĩraga cia marika, ti wega gũkĩrũgagĩrĩra, nĩ wega mũno makĩria nawe ũkĩmenye, ũmenye umĩte kũ, ũmenye wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, ũmenye nĩ atĩa wĩkaga, nĩgetha ũgĩtheme na ũkĩgarie gwĩka tũmaũndũ na njĩra maybe ĩtiganĩte. Njarĩ gũtukĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa kũrĩa TikTok ndĩrona andũ marahũkĩte aingĩ mũno makĩria, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩtirithania hamwe, nĩ tondũ ngwĩraga mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, na matarĩ karĩko matingĩgĩtwarana. Njarĩria nĩ ngũgũtambũra, ĩĩ, tũma ndũmĩrĩri yaku hau ũguo, mĩiki yaku ũguo, nĩ gũkorwo ngĩgũtambũra we nĩ tondũ wĩ mũndũ wa goro na wa bata, na nĩ atĩ tũgĩtirithanio kĩo ndagĩka yaku ĩmwe na kana igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkithania nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Ũmũthĩ arĩ Thursday, kana mũthenya wa Aramithi, tũkoragwo ĩtagwo TBT, na nĩ tũkoragwo tũkĩmĩhũthĩra kũ reflect ũrĩa maũndũ matariĩ hau gatene. Ĩĩ, o ta ũrĩa gwatariĩ hau kĩambĩrĩria, no taguo gũtariĩ ũmũthĩ. Ũguo nĩguo ngwĩciria maugaga, kana tiguo? Okay, ndigũkĩenda kuogora. Ĩ, by the way, ndĩronire he mũndũ ũrĩa atuĩte mũthikabu wa kanitha wa Katoleki. Ĩĩ, akahenania atĩ aumĩte Uganda, ĩkĩ, na arathiĩ arerwo ahe andũ gĩathĩ. Ĩĩ, njamba ĩcoke ĩkĩhoya rĩ, ĩrahĩtania. Ngwĩciria hau nĩho heragwo atĩ anga tũrĩmamenyaga na maciaro mao. Githĩ tiguo? Nginya maciaro ma kũhĩtania mahoya. Etĩkia mararigwo atĩrĩ, angĩkorwo ũyũ nĩ mũthikabu rĩ, nĩ batĩrĩ rĩ, kũngĩũka atĩa ariganĩrwo nginya nĩ mahoya? Hĩ, kaĩ nĩ ĩrakĩũmbirwo moko ĩ, na gũkũ anga nĩ kũ? Nĩ Turkana? Ĩĩ nĩ kaũntĩ ngwĩciria ya Turkana. Nĩ ĩrahakirwo moko rĩu ĩkĩrĩ Kenya, ĩgĩetereire gũkinyio igoti-inĩ. Sometimes nĩ ũrigagwo atĩrĩ, andũ mahenanagia maũndũ ta macio nĩgetha megune na kĩ? Kana nĩ mbeca ĩ, kanda ĩyo ĩgĩtuĩrio na batha makoragwo marĩ andũ atheru nginya nĩ maugire matikwenda andũ aya rĩ, kanda ĩyo ĩna nginya ciana thukuru na nginya mũtumia, no bata nĩ batha nĩ maugire nĩ makwĩhata, no kũrĩ maugire nĩ mekũhikania. Hau ndimenyaga ũrĩa hathiaga, ndirĩ mũgatoleki, no rĩu rĩ, batha aingĩ ũrĩa moyo nĩ atĩ matirĩ maũndũ ma wendo, o maugire mekũhikĩra Mwathani, megũtungatĩra Mwathani, ũcoke ũkore bagathoni ĩngĩ haha yũkire, ĩroiga atĩ nĩ batĩrĩ na ĩna nginya mũka, ĩtigĩte mũka na gũkũ gĩthii. Angĩkorwo nĩ gũtungatĩra Mwathani, ndũtungatĩre Mwathani ũkorwo na gũtuĩka batha, ĩ batĩrĩ. Okay, nĩ wega mũno makĩria, ndĩrenda gũtambũra andũ erĩ atatũ na nginya kũrĩa TikTok. Mũndũ ũgwĩtwo Rufasi Ndũng'ũ, thengiũ mũno makĩria, nĩ ndakuona. Dr. Hook aranjĩra good morning Maina, na ũgakĩnjĩra atĩ Dr. Hook twĩ hamwe mũno Kikuyu, na nĩ ndĩrakenire nĩ andũ a Kikuyu kũiga thayũ mũthenya wa ira. Honorable Gachagua acerete Kikuyu. Ĩĩ, nĩ marekire wega mũno makĩria nĩ tondũ gũtinagĩa na ci kana ca, gũtinagĩa na ĩtagwo curu kana cere. Nĩ twatigagwo nĩ mũciari ũkaigua kwĩra akũhũtha agacoka akwĩra njigua curu kana cere. Kũrarĩ kwega mũno makĩria, matinaharagania gĩathĩ, ngacokia ngatho mũno makĩria. Heanĩra pole kũrĩ bamĩrĩ itũ nĩ gũtigwo nĩ cũcũ mĩrĩ wa rũcũ. Ĩno nĩ bamĩrĩ ya kina Rufus Ndũng'ũ. Pole sana my brother nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtigĩtwo nĩ cũcũ wanyu na mũgĩkĩgĩe na gũkĩũmĩrĩria thĩinĩ wa mahinda maya makĩrĩ maritũ. Ngacokia ngatho mũno makĩria. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo atĩa? Naomi Kagunya ũranjĩra good morning Kehumo, morning to you, niko salama sana. Mũndũ ũretwo Sami wa Samtech Electric ngwĩciria nĩguo atĩ gathoge tuko tuned. Rĩu gaka gathogwo gekũ? Gathoge gekũ? Gaka gathogwo. Mwĩ mĩtambo-inĩ ngacokia ngatho. Hena mũndũ ũreĩta na itĩkai kamso itoĩ kana nĩ ũrĩa na itĩkai wa na itĩkai kana nĩ na itĩkai wa maigĩrĩra aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Hi, niko fiti sana, asante sana. Dolly Team ni aje tabi mĩtambo-inĩ ngacokia ngatho mũno makĩria. Nginya nĩ arĩa maroka kũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa nginya wa TikTok, na nĩ wanjĩra wĩ chonjo sana ndona nĩ warahũkirio tene nĩgetha ũkĩharĩrĩria andũ acio, na nĩ wega gwĩkĩhotera nĩgetha ũthiĩ ũgakĩmathĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata, nĩ mũthenya wa goro, na twanengererio nĩ nyene mĩthenya mũthenya wĩna mathaa maiganaine, koguo gĩtonga na mũthĩni nĩ twaigananĩrio mathaa nĩ mwathani. Haha noho tũigananaga ta magego njaũ. Haha atĩ mũthenya tũheagwo ũiganaine, gĩtonga gĩkĩrora thaa gĩgũkwĩra nĩ thira cia ndagĩka 9. Na we wĩtaga na ndiũĩ twĩtaga athĩni nĩkĩ, by the way. Ndiũĩ kana gũtonga nĩ kũgĩa na ngari nyingĩ na mũndũ ũcio ahũthagĩra o ĩno. Ndiũĩ kana gũtonga nĩ kũgĩa na maburoti maingĩ. Ndiũĩ kana gũtonga nĩ gũkĩgĩa na atumia aingĩ. Ndiũĩ kana gũtonga nĩ kũgĩa na mahiũ maingĩ. How do you measure, by the way? Ũthimaga ũtonga na kĩ we? Hĩndĩ ĩrĩa kuga wĩ mũtongu rĩ, ugaga ũtonga nĩ kĩ? Ũmenye hena millionaire, actually hena nginya billionaire thaa ici ũrekĩrwo rĩera atarĩ na ti kwenda gwake. Ona angiuga atiganĩrie mbeca icio aheo ũgima wake wa mwĩrĩ, angiuga makabagwo. He mũndũ wĩ handũ nĩ millionaire na ndangĩrĩa nyama. Ũyũ kanyaga ũgatagwo na ihĩndĩ rĩkauma rangi wa white. Ũgũthaga ũgathaga atĩ unaimbaga ile mpaka ya sijui funja mifupa nĩguo heragwo, kama bado meno iko nĩguo heragwo, kana rũrũ rwakia rũtara, aye karia hĩndĩ wĩna magego ĩ mũndũ ũyũ kwĩ hĩndĩ ũkageria gũkaria ume ona kũmumunya. Haya, Eric Bakita, my good brother from Naivasha. Good morning, Mr. Professor. I'm very fine, thank you. Nĩ njamba ya wĩra kũrĩa mwena wa Naivasha. Thank you mũno makĩria. Iko Gĩcũgũ, karibu Embu. Ndakĩrwo ĩ Embu kũrĩa Gĩcũgũ. Ĩ nĩ ngũrĩtie kau gathogwo ke mwena ũrĩkũ, nĩ ndakĩrwo. Michael Wambua, Maina ũgeithanie ithanga ngereia na ũgeithie Filomena. Filomena nĩ mũirũ kana nĩ ũrĩkũ? Nĩ akĩgeithĩke. Ũcio nĩ Michael Wambua. Thank you. Mu English no wĩra mũnene nĩ ũrutwo biũ tondũ rĩrĩ kĩgũta kĩerirwo no ta ithayo na angĩ makina makiuga nĩ kũrĩma ũkũrĩma itionagwo nĩ ithayo ciakorire wachũ mũgũnda. Mũndũ ũretwo Ruth K, good morning Kehumo Vasa, tuko tuned. Atĩ kuja Kamere tena ukule fish. By the way, nĩ ngũka handũ hau Kamere he thamaki njega. By the way, ndokire ngĩringa ng'ima chua, nĩ ngũcoka njũke ndĩe thamaki rĩngĩ, na nĩ ngatho na ngacokia ngatho mũno makĩria. Ũngĩona mũndũ ũgũgwĩtĩra ndĩa nĩ mũndũ wa goro na wa bata. Angĩ metagĩra andũ macira na mathĩna, ti andũ aingĩ metanagĩra ndĩa. Ũtonga ũrĩ ũrĩa mũnene nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thank you, Dolly Team, I agree with you 100%. Gũtonga kũrĩa kũnene nĩ ũigue you are very healthy, atĩ no ũteng'ere. Niĩ rĩmwe nyiake ngwĩra ndĩihoragia ta Tyson, na kwendia guoya oh, nĩ ũrateng'era aga cia nduthi rĩ, ndũthiĩ magũrũ. Yes, waga cia Uber rĩ, ndũgũrĩhe nduthi ĩgĩthiaga kũrĩa ũrathiĩ ona kũrĩa Uber ĩthiaga. Hapana sedha wewe. Okay. Nani mwingine sijataja? Andy Maina, salimia majada akiwa soko mjinga. Nimetoka Zambezi. Safi sana. Zambezi kuvipi? Na Zambezi ni ndikũĩ nĩ kũrĩ itonga. Okay, Montana Resort we represented Eric Bakita. Asante sana na ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo that guy. He's my good nĩ nĩ itang'aci indo. Ngeithĩria Ndũng'ũ wa Montana Resort, mwĩre twĩ hamwe mũno. Gibson Kamunyi, ũrathimwo my big brother, asante sana. Nawe rathimwo biũ. Joseph ndĩ mĩtambo-inĩ, thank you. Nani mwingine? Sonny Duta, good morning, good morning. Geithĩka mũthuri Moses Mashua, ndĩ thayũ. Tabi handsome Kĩhumo, waue rĩu kũrĩa nanagio we tira hũndũrĩte ro ũguo ũngĩkandũra manyira ũngĩkandũra ta itarĩ bata. There are some people who are calling me handsome, waue na ndeto ĩyo. Reke twambe tũrathe rĩera, nĩ ngũkorwo ngĩgĩcokereria ngũmenyire bũrũri athiĩ na mbere kwĩgariũra, na nĩgetha ndagĩka itarĩ coho nĩ ngũkorwo ngĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũgatonywo Mbũgũmen, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ ma ngathĩti namo maikarĩte atĩa. Ndũgagĩbacie mĩtambo, reke twambe tũkĩrathe rĩera. Nä ndagäcokereria na thĩinĩ wa studio citũ ndĩ na andũ aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa TikTok, ndĩ na andũ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, ndĩ na andũ kũrĩa thĩinĩ wa television me harĩa nyũmba makĩharĩrĩria na nĩgetha makorwo magĩthiĩ mawĩra. Ngacokia ngatho mũno makĩria twĩ live kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, kũrĩa thĩinĩ wa YouTube, na nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ na ũmenyo wa maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri ingĩ, no reke nyambe thome ngũmenyithie bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra, na nĩ atĩ thikũ 347 mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte wa 2027, ciũria cia waragania wa mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka nĩ IEBC nĩ ciambĩrĩirie. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩhũthĩra kana akĩhithũria atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na njama ya gũthoga moimĩrĩra wara ũrĩa ũcukĩirwo kũharĩrĩrio nĩ maabithaa anene thirikari-inĩ. Na akĩaria wabici-inĩ yake kĩũmbe mwena wa Karen, Gachagua oigĩte ũheani wa tenda ya tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkahũthĩka nĩ mũingĩrie kana nĩ mũingĩrĩre nĩ thirikari, na kambuni kuma South Korea ĩkaheo tenda ĩyo. Ĩndĩ harĩ mabũrũri marĩa manahũthĩra mĩtambo yao, ithurano ciothe ikoragwo na nganja ona macira kĩhĩri. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua, njama ya gũthoga register ya aikia a kura ona maumĩrĩra nĩ yarĩirwo nĩ maabitha a thirikari mũtaratara-inĩ ũrĩa ũrakuruhania ũheani wa tenda na Google kũrĩ kambuni ya Miru Systems kuma South Korea. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja gĩtĩ kĩa mũikari gĩtĩ wa IEBC Erastus Ethekon nĩ gĩkũhiũha, ona makĩria mũnini wake Fahima Arfat nĩ ũmwe wa arĩa magwetetwo ũnyitanĩire na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo ona PS wa ũthami Belio Kipsang. Mr. Chairman, with your concurrence, the PS for Interior, Raymond Omolo, the PS for Immigration and Citizen Affairs, Mr. Belio Kipsang, have held meetings with Miru Systems Company Limited of South Korea. They are in the process of giving to the company access to the country's voter registration database for integration purposes. But Kenyans are asking, who is Miru System Company Limited? Kĩũria kĩa ũheani wa tenda ya motungata ma tekinoronjĩ nĩkĩo kĩrehete warĩ mwarĩ. Gachagua akiuga tenda ĩno nĩ yanĩirwo tarĩki 11 mweri-inĩ ũyũ, ĩcoke ĩhingwo mweri wa 9 tarĩki 1, no gatagatĩ-inĩ kambuni ya Miru System nĩ yakungĩirio hatarĩ ũtheri o wothe wa kuonania mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmĩhe tenda. Why did the IEBC require a tender security of 30 million shillings while failing to disclose sufficient information regarding the quantities, commercial scope, estimated procurement value, or the budgetary basis necessary to demonstrate compliance with Section 61 of PPADA, and how are bidders expected to assess commercial risk under those circumstances? Rĩu Gachagua arenda macokio ma gĩtũmi gĩa gũcenjia kambuni ya Smartmatic ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano, na ũgwati wa gũthoga register ya ũikia wa kura makĩria icigo-inĩ iria thirikari ĩrekwo nĩ yoranirwo nacio kĩũteti. Under the instructions of William Ruto, Meru Technologies has been instructed to prepare a new voters register and suppress voters from the following regions perceived to be against this regime. 1, Western Kenya; 2, Nyanza region, but in Kisii and Nyamira counties; 3, the Mount Kenya region; 4, Lower Eastern; 5, Nairobi; 6, Taveta and Lamu; 5, Rift Valley in Nakuru, Laikipia, Kajiado, and Narok. Ona gũtuĩka Gachagua ndahithũrĩtie kũrĩa arutĩte ndũmĩrĩri ĩno, kĩũria kĩa waragania wa kambuni ĩno ya Miru Systems ithurano-inĩ cia mabũrũri mangĩ no ũndũ ũrĩ kĩgeri-inĩ, kuona bũrũri-inĩ wa DRC, Philippines na Iraq nĩ kũmwe kambuni ĩno ĩthingithĩtie ithurano na kwaga waragania. This is a South Korean company with a very bad history of rigging elections across the world. In the Democratic Republic of Congo in 2023, election observers reported that up to 45% of polling stations experienced equipment malfunctions, and this potentially excluded 17 million Congolese from voting. Again in Congo, illegible voters' cards were used and actual voters were removed from the roll of voters. Gũkĩrĩ ũguo, mbunge no yũkĩrĩirwo nĩ kwaga kũrĩkĩrĩria mogarũrũku ma watho wa kũramata ithurano wa mwaka wa 2024, ũrĩa ũhete IEBC hinya wa kũramata ũhũthĩri wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũtabania ithurano. IEBC nĩ wega mamenye andũ a Kenya nĩ mararora mũno gĩthurano kĩa next year, na nĩ tũkwenda kũmoria na gĩtĩo makĩgũra indo iria ikahũthĩrwo thĩinĩ wa gĩthurano. Maratathi na tekinoronjĩ, andũ a Kenya nĩ matirenda ona hanini mekorwo me hakuhĩ kana magĩkuruhania na ahũri a biacara arĩa nĩ arata a anene a thirikari ĩno na mũnene arata a President William Ruto. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat hamwe na maabithaa angĩ makĩria ma 25, gũkĩrĩkana nĩ manyitire itemi gũkorwo makĩhithũkia makĩria ma mĩtũngi ya ngasi 200,000 kuma kũrĩ ahũri biacara nini kuma kaunti-inĩ inya na gũcoka kũnengerana mĩtũngi ĩyo kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou hĩndĩ ya kambĩini ya ithurano nini. Akĩaria arĩ mwena wa Karen gũkũ Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ augĩte makĩria ma mĩtũngi ya ngasi 200,000 ĩrĩa yahithũkirio nĩ maabitha a borithi kuma kũrĩ ahũri biacara nini kuma kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Kajiado na Machakos yatabanirio gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatandatũ na mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. It must be clearly noted that no LPG trader is against any regulations and laws. The question is harassment, arbitrary arrests, illegal seizure of gas cylinders and extortion by DIG Langat. Kũringana na Gachagua, birigiceni ĩno yatabanirio nĩ maabitha a borithi matanyihĩire 25 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat formed a clandestine police unit which is stationed in Hurlingham, Nairobi, formerly known as the Heart Center. This police station is not gazetted. It is called the Black Site, as it's popularly known. It has an armory, a clandestine budget, and a multi-rank police command with Mr. Robert Linyiru Gituma serving as the OCPD. There are other ranks of SSP, OCS, Deputy OCS, OC Crime, and 25 rogue officers in the rank of constable. This unit operates under private supervision of a private citizen, Mr. Cleve Mutiso. Ona gũtuĩka Gachagua ndaheanĩte ũira o wothe wa kũrũgamĩrĩra mĩario ĩno yake, nĩongereire kuga atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩanyitĩrĩirwo nĩ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat gĩakuaga mĩtũngi ĩno na ngari hamwe na rori cia mũndũ kĩũmbe hatarĩ rekondi ona ĩmwe yandĩkithĩtio ibuku-inĩ rĩa OB ceceni-inĩ cia borithi. No single inventory was done, no OB entry was recorded, and nobody was taken to court. Where are these 200,000 gas cylinders? These overzealous officers report directly to DIG Langat, and they are indeed untouchable. Gachagua oho nĩaugĩte atĩ ena ũira mũiganu wa atĩ ĩmwe ya mĩtũngi ĩyo yatwaragwo kambuni-inĩ cia andũ kĩũmbe cia wendia wa mĩtũngi ya gas ĩrĩa ikuruhanĩtio na atongoria a kĩũteti hamwe na maabitha amwe thirikari-inĩ, arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa kũramata ũgũri na wendia wa maguta bũrũri-inĩ EPRA Joseph Okech, gũkũ agĩkuruhania ũrĩa warĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene Major Augustine Ouma ta mũndũ ũrĩa waheanire ndũmĩrĩri cia ũgacĩru cia ahũri biacara arĩa mahetwo marũa ma thũgũrĩ ya wendia wa gas gũkũ bũrũri-inĩ. We have evidence that the seized gas cylinders are channeled to private and upcoming LPG enterprises owned by politicians and other state actors. One of these firms is in Kitengela. The vigilante group under DIG Langat and Mr. Mutiso get direct support from one Deputy Director of Surveillance and Enforcement, Major Retired Augustine Ouma, who shares crucial intelligence and points of sale for the licensed small-scale traders. Gachagua nĩokĩrĩire thirikari nĩ kũhũthĩra hinya hĩndĩ ya birigiceni gũthagathagia ahũri biacara nini, gũkũ akĩũria mũrũgamĩrĩri mũnene wa EPRA Joseph Okech hamwe na Major Augustine Ouma gũikio ngono nĩ kũhũthĩra wabici ciao ũru. Legal action be taken against Mr. Mutiso, Deputy Inspector General Eliud Langat, the command of this ungazetted police station at the 25 clandestine rogue police officers. The rogue EPRA officers led by Major Retired Augustine Ouma and the Acting Director General Okech be investigated and prosecuted for abuse of office and subversion of regulations. Oya, ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Andũ a Olkalau atĩ ngasi cianyu ciahatirwo, mĩtũngi yahatirwo kũrĩ andũ. Woi Jehova mwathani mũtegwi na mũthingu. Rĩu nĩ kwa gũkũ tũgũkũrĩra kũ? Mwana egũkũrĩra kũ? Mwathani ndũigue tha. Okay, tũrĩ o gũkũ na ithuĩ tũrĩ cienyũ cia Ngai na tũtikũgũagũa. Hena mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ na ndikũmũgeithĩtie nĩ ndamuona. Kawambũ. Wambũ sasa uko kwa mitambo sana. Kibugi wĩ kũrĩa ũranjĩra wĩ mitambo-inĩ kutoka Kamama. Kwa kanjĩra your stage. Salimia jeshi ya Kamama. Hetagwo ha Kamama niho tumagĩra ngari tũgĩũka gũkũ twauma gũkũ Nairobi. Tũkaumĩra harĩa ha Kamama ithe ũkoya nduthi he jeshi ya ha Kamama. Gũkorwo ndũrĩ na mbeca ũkagũtha kagũrũ ũkaharũrũka ũkambatĩra harĩa gĩtagwo atĩa gĩtagwo kĩa mũmbũ tũkambata kĩrĩma kĩu gĩothe tũgathiĩ nginya harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Thengio mũno makĩria Kĩbugi, ngeithĩria andũ a kũu mwena wa mũkũrwe wa Nyagathanga na kũu gwa Kamama guothe. Wa gacunjĩ ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, ngacokia ngatho mũno makĩria. Hena oh, hena mũndũ ũgwĩtwo Lisa Favored onake mĩtambo-inĩ ĩno, ngacokia ngatho mũno makĩria. Tũrĩ hamwe mũno maina kĩhumo, ngacokia ngatho. No hena mũndũ ũrahĩngĩca haha eretwo Lisa Favored, ananiambia ngwarana sio nini, sio fombe, wakiwa na Wambo, ananiambia sio fombe. Hiyo hiyo mambo hiyo itakaliwa chini na nini. Soni ni aje, good morning, asante sana. Mashua, thengio ndĩ thayũ thayũ, ngacokia ngatho mũno makĩria. Joseph niko fiti. Gibson, asante sana na gukorwo twĩ hamwe ti ũndũ ndĩwoyaga na njĩra ya ũhũthũ. Nĩ njũĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno makĩria ũngĩrokire gũthiĩ, but umechagua ceceni ya Kameme TV. Ona wĩ harĩa mũciĩ itarakuona, tatiga nyone kendore haha ũguo, just a minute. Ona wĩ harĩa mũciĩ itarakuona, wĩ mũndũ wa goro na nĩ ngwendete mũno makĩria, na wewe ni mtu wa goro mũno. Ngai ma, okay, reke kenyihie mitambo. Hena mũndũ ũratwaria wa maĩ mahiũ njĩra ndĩ hamwe mitambo-inĩ. Nancy Nanzi ako kwa mitambo sana. Kezia Gĩtaũ ũranjĩra good morning na shukuru sana. Wapi zingine, wapi zingine? Top comment Kagenyi Marimari kuma Seragita, Nyandarua County, ũranjĩra twĩ hamwe kwa hapa kwa hapa mitambo-inĩ na customers ciaku ciothe Seragita na Matindiri, na Matindiri nĩguo nĩ Matindiri kana nĩ ndũĩ twandĩkaga e ta a kwĩna a e nĩ i, a e i o u ä igue gwĩtua ũrĩa njũĩ Gĩkũyũ. Thengiũ Irũngũ Jason, ũranjĩra mĩtambo ĩna gathĩna, twambe tuona hau Facebook. Thank you. Richard Mũrĩmi, tita gũkũ kumagwo, asante sana from Nyeri County, well represented. Thank you. Jongo wa Nyabra original, good morning, asante na shukuru sana. Nani mwingine? Si Eric Bakita wa Naivasha, kuma kuja Naivasha, twechonjo na asante sana. Dedan Mukungi, nimekuona pia. Nawe mundu gwitwo Bakita, nĩ ndahĩtanagia rĩtwa rĩaku na ndwanjĩraga, ndaugaga Bakita, ndaugaga Batika. I later came to know nĩ Bakita. Asante sana my brother. Ngwĩciria nĩ mĩthomere yarĩ na thĩna, no ndikĩrĩ na ũru ona ti kũhĩtia ndahĩtagia atĩ nĩ kwenda. Rĩu tũmĩaka no tũragĩthiĩ no kuona njuĩrĩ nĩ ĩkire atĩ tumiaka tunaenda, na nĩkĩo iguaga Gĩkũyũ wa mũndũ ndakũra ndakekaga ta mũtĩ akamenya nĩ akũrire, nĩ gwĩkora wĩkoraga njuĩrĩ nĩ itanire white. Ũgekora harĩa ũrarũgaga ndũrarũga. Ndiũĩ hĩnda kuga ĩ, no tũrĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ihĩĩ tũgĩkũra rĩ, nĩ twacindanaga gwĩka atĩ siku hizi hakuna. Miaka no ĩrathiĩ. Tukiwa vipindi tulikuwa tunashindana, no gũtwara kũraihu. Thikũ ici rĩu mũthĩ nĩ Thursday, nĩ TBT, nĩ tũririkanaga maũndũ marĩa marĩ kuo tene. Rĩu thaa ici rĩ, thaa ici you can't do that. You can't, you will lose miserably. Na niĩ nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, by the way, tene nĩ ũrimũ twarĩ naguo kana nĩ ũgĩ kana nĩ kĩĩ gĩathiaga na mbere? Okay, chamũ njĩre twakinya ngathĩti. Okay, ndĩrona twambe tũguthũke ngathĩti. Reke tũthiĩ gatonya, nĩ ngũka ndũkamacie mĩtambo. We are here. Ya arĩa megũkorwo magĩcabithia maratathi ma gĩthurano. No maũndũ maya mothe nĩ magĩte na ngucanio. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratemanĩtio wega nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ aratarĩirie ũrĩa kamĩtĩ ya IEBC ĩreka maũndũ mataringaine, ona akoiga ũrĩa kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo, na atĩ kandarathi ĩno yothe ĩthogetwo nĩgetha kambuni ya kuma kũrĩa South Korea ĩtagwo Meru Systems ĩtuĩke atĩ nĩyo yaheo kandarathi. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrekirwo na kĩrathogwo na kĩrathondekanio nĩgetha kambuni iria ingĩ ciothe irendaga wĩra ũyũ cikio na nja, kambuni ya South Korea ĩheo kandarathi ĩno. Na nĩ kũratuĩka kandarathi ĩno rĩu ona nĩ teheanĩtwo yetereire kĩrore, na kambuni ĩno ningĩ ĩgacoka ĩgekĩrĩrwo nganja, ĩkerwo kũrĩa guothe ĩkĩthegia gĩthurano nĩ kũndũ kwanagĩa na thigithigi. Gachagua nĩ aroigĩte maũndũ maya no nginya makorwo makĩigwo ũtheri-inĩ, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa andũ aingĩ mirioni 55, na haha ha gĩthurano nĩ ũĩ hanenda gũcina bũrũri. Koguo maũndũ maya mothe megiĩ ngucanio icio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga ũhoro wa rigging Thunderbolt, nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga ũhoro wa ciũria, queries over Korean poll kits bidder. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti rwa page 1 nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria, ĩroiga ũhoro wa craft financiers trapping Kenya into massive avoidable debt. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa akombithania a mbeca, andũ makoragwo mena wara mũingĩ, makoretwo makĩhũthĩra wara nĩgetha maikie Kenya mũtego-inĩ wa mathirĩ. Na kũratuĩka aya nĩ akombithania makoragwo mena wara nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthondeka baida, no kĩũndũ-inĩ gĩkĩ bũrũri wa Kenya ũgatema birioni. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria haha nĩho tũthiĩte na mbere na gwĩkora thĩinĩ wa irima iriku rĩa mathirĩ, tondũ tũkoretwo tũgĩkomba mbeca kũrĩ andũ mena wara gũtũkĩra, magagĩkorwo o no maũndũ mao maragucĩrĩria, nĩ maũndũ mao marathondeka, no bũrũri wa Kenya o gũkĩire ũrathiĩ na mbere na kũhorokera irima-inĩ iriku rĩa mathirĩ. Maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩno nĩ ndeto ĩrarikĩrio mũno ĩgiĩ maũndũ maya ma ngucanio cia tenda ici cia kamĩtĩ ya IEBC. No itambĩrĩirie na ngathĩti ĩno, Family Bank nĩ maragũteithĩrĩria nĩgetha biacara yaku ĩkũre. Menagia mena mũbango kana mũtaratara wa ngombo iria marakũnengereria nĩgetha wĩke maũndũ maku ma gĩbiacara. Family Bank nĩ marakũnengereria ngombo ya biacara, o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ma gwĩnyitĩrĩra biacara yaku. Angĩgĩkorwo nĩ ũrenda stock financing, LPO funding, maũndũ macio mothe, ũthiĩ kũrĩa gwa Family Bank ũmatarĩrie, tondũ nĩ marenda kũnyitĩrĩra biacara ĩyo yaku nĩgetha biacara yaku ndĩgagĩkinye handũ ha gũthiriba. Maya nĩ maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na njĩra nene mũno, akoiga ũrĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩroneka ĩna mabango ũtarahithĩka wa ũici wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na aroiga kaũndũ gaka karekwo gũkĩhũthĩrwo system ya kĩdigital. Ĩno nĩ system ya digital ya wĩikia wa kura ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nayo nĩ kambuni ĩtagwo Miru Systems. Aroiga mũbango haha nĩ gũthoga register ya wĩikia wa kura, na oho atĩ hena mũbango ũngĩ wa kũhinyĩrĩria kana tuge kũgiria andũ gũkanaikia kura kũrĩa kũĩkaine wega atĩ nĩ kũrĩa ya mũng'ethanĩro ũkoragwo ũkĩiyũkio mũno, kana kũrĩa President William Ruto kũramenyeka ngumo yake nĩ ĩthiĩte ĩgacoka thĩ, na koguo nĩ atete kura atĩ kũndũ kũu andũ nĩ makahinyĩrĩrio nĩgetha makorwo magĩthogwo ũrĩa matagagĩkorwo magĩikia kura. Kamĩtĩ ya IEBC ndĩkĩrĩ ĩragĩcokia thitango ici cia Gachagua, no Gachagua we nĩ aroiga kamĩtĩ ĩno ya IEBC no nginya ĩtherie wega ũrĩa kandarathi ici cia mĩtambo ya gĩthurano iheanĩtwo, na akenda maũndũ maya mahithũranio kwĩrwo na kandarathi ici ciheanĩtwo nũ. Aroiga maya nĩ maũndũ ma bata mũno, tondũ gĩthurano ti ũhoro wa mũndũ ũmwe, gĩthurano nĩ ũhoro wa bũrũri wĩ wothe. Reke ngũhe ndeto ĩno wega ta ũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Naroko 101.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Stanbic Bank's Keep Growing Movement. Tũkĩaria ciĩgiĩ gũkũra na gũtherema, andũ aingĩ meciragia o ũhoro wa maũndũ manene ta kũhingũra biacara, kũgũra mũgũnda, gwaka mũciĩ, ona kana kũheo promotion. No ma nĩ atĩ gũkũra ũndũ-inĩ o wothe kwambagĩrĩria na makinya o manini, gũkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, ũkĩrutanĩria kũhonokia mbeca nyingaingĩ makĩria ma ũrĩa ũhonokagia o mweri. Na nĩkĩo Stanbic Bank's Keep Growing Movement yũkĩte. Reke tũkũngũĩre makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya kuma mawĩra-inĩ na mĩethere-inĩ itũ. Maũndũ maya mothe nĩ macangagĩra harĩ gũkinyũkia makinya o mũthenya rũgendo-inĩ rwa gũkũra. Na harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũra, Stanbic Bank marakwĩra keep moving. Kameme kayo ka mũingĩ. Marĩa mamotetwo rangi. Ngathĩti-inĩ. Haya, ngĩcokerera na ngĩkũhe ndeto ĩno wega. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na koiga kwĩna mũbango wa ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkaiywo. Gachagua aroiga nĩ kũbangĩtwo gĩthurano kũiywo na aroiga atĩ maya nĩ maũndũ makahũthĩrwo mũtambo wa kĩdigito. Ũyũ nĩ mũbango kana nĩ mũtambo ũrĩa ũratuĩka atĩ ũrarehwo nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea, nayo kambuni ĩno ĩretwo Meru Systems Limited. Na Gachagua koria gĩtũmi gĩa kambuni ĩno gũkorwo nĩ ĩratindĩkĩrĩrio kũheo kandarathi ĩno. Aroiga maũndũ mothe nĩ maroneka ĩno nĩ kambuni ĩrathiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩrio kandarathi ĩno, na maũndũ maya magagĩcoka gũkorwo nĩ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa tũroneka rĩu twĩ mwaka-inĩ wa gĩthurano. Gachagua akĩaria na andĩki a mohoro araragia e gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Karen. Nĩ aroigĩte atĩ kandarathi ĩno yothe ĩthondekanĩtio nĩgetha ĩkorwo nĩ kũgwĩra kambuni ĩno ya South Korea, na aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩa mũtaratara mũthoge wa tendering. Aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩthogothanĩtio nĩgetha kambuni ĩno ĩtagwo Meru Systems gũcoke gũtigĩrĩrwo atĩ nĩyo yakorwo ĩkĩiyũkia kana nĩyo yaheo kandarathi ĩno. Gachagua nĩ oigĩte kamĩtĩ ya IEBC no nginya ĩrute na yonanie ũira wothe nĩgetha kũmenyeke no watuĩte itua rĩa technical specifications, no waigĩte maũndũ marĩa no mũhaka makinyanĩre harĩ thĩinĩ wa kandarathi ĩno. Na akoiga arenda gũkorwo akĩonio nginya minutes ya kamĩtĩ ya gĩtaaramu, nĩ arenda minutes icio itemanio nĩgetha Kenya makorwo magĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno. Na akoiga kuonanio maratathi mangĩ mothe ma bata, na ningĩ gũkorwo gũkĩhithũranio maũndũ ma ũthuthuria wa ũrĩa gwacokire gũkinyanĩrio atĩ macini nĩ igũkĩgũrwo. Gachagua aroiga haha ha specifications nĩho hacokire kũingĩrĩrio wenji na ũkũri. Na akoiga atĩ mendekithia mothe nĩ gũthiũrwo mathiũrĩtwo nĩgetha maingĩrane na ũhoti wa kambuni ĩno ĩretwo Meru. Na Gachagua akoria wĩra wa Hassan Joho na vice chairman wa kamĩtĩ ya IEBC wĩtagwo Fahima Arafat Abdara. Aroiga wĩra wao harĩ maũndũ-inĩ maya mothe ma ũheani wa kandarathi kana itemi rĩao rĩarĩ kĩ. Aroiga aya nĩ andũ marĩ na itemi rĩtaramenyekana, na nĩkĩo aroria ciũria ici ciothe. Nĩrĩo Gachagua arerĩte chairman wa kamĩtĩ ya IEBC wĩtagwo Erastus Ethekon atĩ ena itua rĩa bata rĩa gũtua rĩa either kũrũgama na Kenya mirioni 55 kana agĩthure gũcina bũrũri ũyũ. Na araririkania Ethekon atĩ ona kwamũrwo gwake kuo kwenyewe gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ na ciũria, na Kenya nĩ mekĩrire maũndũ maya mothe nganja. Gachagua nĩ oiga atĩ Ethekon nĩ oĩ ũhoro ũyũ wothe, no nĩ gũkira akirĩte, nĩ oĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere, na akoiga itua rĩa kandarathi rĩrĩ nĩ rĩrĩkĩtie gũtuo atĩ gaka nĩ kaũndũ getereire tu gwĩkĩrwo kĩara, na atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kũheana kĩrĩa aroiga atĩ nĩ ta kĩũndũ kĩngĩtwo ta kandarathi. Aroiga kandarathi gĩkĩ gĩothe kĩraheanwo gĩkĩ no kĩũndũ kĩa mĩnyonyo ĩrĩa ĩtagwo ya PR. Aroiga gĩkĩ kĩũndũ kĩrekwo nĩgetha mũingĩ ũcoke gũtuĩka nĩ wahumbĩrwo maitho, na atĩ kandarathi nĩ ĩrĩkĩtie kũheo kambuni ĩno ĩtagwo ya Meru System, atĩ maũndũ maya mothe ũraigua magĩthiĩ na mbere atĩ anga hena kandarathi ĩrathiĩ na mbere na gũthũrimwo. Aroiga maya nĩ maũndũ ma PR nĩgetha mũingĩ ũtururio na nĩgetha mũingĩ ũhumbwo maitho. Nĩ aroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrabangwo haha, kĩũndũ kĩrĩa kĩrabangwo no kĩmwe tu, nĩ kĩbango kĩa ũici wa gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire mwaka wa 2027. Gachagua agĩthiĩ na mbere no aroigĩte atĩ kambuni ĩno ya Meru Systems nĩ kambuni ĩcũngagĩrĩria thigithigi mabũrũri-inĩ maingĩ harĩa hothe yathiĩ yahutania na maũndũ ma gĩthurano gũkũ Kenya. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kwĩ maũndũ matakoretwo magĩthiĩ wega ma gĩthurano, na akaheana mũhiano na gĩthurano kĩarĩ kĩnini gĩa kũrĩa mwena wa Magarini, kũrĩa aroiga atĩ o ũyũ aragweta vice chairman wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC ũretwo Fahima atĩ he maũndũ ekire, maũndũ mataringaine kana maũndũ matagĩrĩire, maũndũ mangĩtwo nĩ mahĩtia ma gĩthurano, na atĩ riboti yothe nĩ yaheanĩtwo kũrĩ chairman ũyũ wĩtagwo Ethekon, no ona Ethekon ahetwo riboti ĩno gũtirĩ ũndũ ekire. Aroiga kwĩ maũndũ ũyũ vice chair ekaga maũndũ matagĩrĩire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Magarini, na riboti ĩno yaheanwo kũrĩ chairman wa kamĩtĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo. Gachagua agĩthiĩ na mbere nĩ aroigĩte atĩ kambuni ĩno ya Miro nĩ ĩrĩtwo nĩ president we mwenyewe, atĩ President William Ruto we mwenyewe nĩwe wĩrĩte kambuni ĩno ĩkorwo ĩgĩthondekania register ya wikia wa kura werũ, na akoiga kwĩna mũbango wa gũkorwo atĩ aikia a kura kuma icigo iria mũng'ethanĩro ũnyitagwo mbaru mũno nĩ makahihinywo nĩgetha magithio kĩhoto gĩa gũikia kura. Na haha nĩ aragwetete gĩcigo kĩa Western, akagweta gĩcigo kĩa Mount Kenya, na akagweta gĩcigo kĩa Lower Eastern. Aroiga gũkũ kwĩna mũbango wa gũtigĩrĩra andũ matigagĩkorwo makĩona kĩhoto kĩao kĩa wikia wa kura. Nĩ aroiga kwĩna mũbango oro ta ũyũ wa gũkagiria andũ makorwo makiumĩra gũikia kura kũndũ ta mwena wa Laikipia, Kajiado, Kisii, Nyamira, Nairobi, Nakuru, Narok, o ũndũ ũmwe na icigo ingĩ ta kũrĩa mwena wa Trans Nzoia. Rĩu Gachagua nĩ arenda Meru Systems ĩigwo kũraya mũno na mĩtaratara ya ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya, na akoiga ona kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩra Kenya kana mendekithia ma Article 227 ya gatiba nĩ makinyanĩire. Maya nĩ mendekithia megiĩ public procurement kana ũgũri wa mũingĩ. Aroiga maũndũ maya nĩ mabatiĩ gũkorwo kana nĩ mahingirio thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno yothe kana ũgũri na ũheani wa kandarathi ĩno yothe ya kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Gachagua aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩcoretwo Nĩgetha mendekithia mothe marĩa mekũheanwo moke maingĩranĩte kina kamĩtĩ ĩno kana na ũhoti wa kambuni ĩno ya Miru. Na nĩgetha kambuni iria ingĩ ciothe cicoke gũtuĩka nĩ ciaigwo nja, maũndũ mothe monekane atĩ nĩ morotithia atĩ wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheo kambuni ĩno ya kuma bũrũri wa South Korea. Kambuni ĩno ya Miru, Gachagua akiuga, aroiga atĩ nĩ ĩrehete mathĩna kũrĩa guothe ĩthiaga, kũndũ ta mabũrũri ma Asia na kũrĩa kũrĩa kũngĩ Africa, na akagweta mabũrũri ta Iraq, bũrũri wa DRC. No agwetete mathĩna marĩa kambuni ĩno yacũngĩrĩirie bũrũri wa Philippines na kũndũ kũngĩ ta kũrĩa gwĩtagwo Kyrgyzstan. Mwene kambuni ĩno, ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria, nĩ mũndũ wĩtagwo Jin Bok Chung, na atĩ nĩ mũndũ wĩ rekondi njũru ya kũrĩa guothe athiĩte wĩra nĩ tondũ wa mĩtambo yake gũkorwo ndĩkinyanagĩra, na Gachagua akaheana gĩthĩna kĩnene kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie bũrũri-inĩ wa DRC. Ũndũ wacokire gũthũka mũno nĩ atĩ mĩtambo ya kambuni ĩno nĩ yahagũkire na moimĩrĩra ma gĩthurano kũndũ kũingĩ magana ma ceceni ona kũrĩa DRC matiacokire gũtarwo. Koguo Gachagua nĩ aratarĩria akoiga gũkũ bũrũri-inĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩoya kambuni ta ĩno, tondũ kũrĩa guothe kambuni ĩno yanathiĩ maũndũ maticokaga gũikara wega ihinda-inĩ oro rĩu. Kambuni ĩngĩ ya Kenya rĩu nayo nĩ yũkĩrĩire kamĩtĩ ya IEBC na njĩra nene. Gaka nĩ kaũndũ gathiĩte nginya igoti-inĩ rĩa maũndũ maya ma procurement, na kambuni ĩno ĩroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC yokire ĩgĩthondeka mendekithia mothe megiĩ macini cia gĩthurano nĩgetha maũndũ maya makorwo nĩ mekũingĩrana na ũhoti wa kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea. Ĩno nĩ kambuni o ĩno ĩretwo Miru Systems. Kambuni ĩno ya Kenya nayo ĩretwo Garadirel Investment. Wakiri wa kambuni ĩno nĩ ũroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC yaheanĩte kandarathi ĩno ĩkĩmenyaga wega atĩ gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gũteithia Akenya thaha, tondũ maũndũ mothe macoretwo nĩgetha kambuni ĩno ya Miru Systems yũke ĩrwo atĩ nĩyo yahotana. Maũndũ mothe maheanĩtwo ũrĩa kambuni ĩno ĩgũka ĩrwo atĩ nĩyo ĩhingĩtie mendekithia marĩa me haha mothe. Haha to ũhoro wa macini cia gĩthurano, hena nginya tenda ya ũcabithia wa maratathi ma gĩthurano. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩrathiĩ gũkorwo kĩna ngucanio. Wakiri wa kambuni ĩno aretwo Julius Miiri nĩ aroiga atĩ ona matierĩtwo ũhoro wa value ya tenda. No na materĩtwo ũhoro wa value ya tenda, nĩ merĩtwo makorwo magĩkĩra ciringi mirioni 30 cia tenda security. Na akoiga atĩ mũtaratara ũyũ wothe wa tenda warĩ tu o kĩũndũ gĩa gũthiĩ nduma-inĩ. Aroiga nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩ nduma-inĩ wĩ muohe maitho, tondũ gũtirĩ ndũmĩrĩri kamĩtĩ ya IEBC yendaga kũrekereria, na gũtirĩ ndũmĩrĩri kamĩtĩ ĩno ya IEBC yendaga kũhe kambuni iria ingĩ ciothe, nĩgetha kambuni ici ingĩ ciothe iturure nduma-inĩ na kambuni ĩmwe ĩkorwo yo noyo yarĩirwo nĩ ũtheri. Ũyũ wakiri wa kambuni ĩno nĩ aroiga kambuni ici ingĩ ciothe nĩ kũritũhĩrio ciaritũhagĩrio maũndũ nĩgetha mũhotani wa kandarathi ĩno akorwo no ũmwe tu, na mũhotani wa kandarathi ĩno endaga akorwo no kambuni ĩno ya South Korea ĩno ĩtagwo Meru Systems. Ũyũ wakiri aroiga kambuni iria ingĩ ciothe itiaheagwo ndũmĩrĩri cia bata, ciaigĩtwo nduma-inĩ ikaritũhĩrio maũndũ nĩgetha gũtuĩke atĩ no kambuni ĩmwe yacoka gũkorwo nĩ yakinyanĩria maũndũ marĩa mothe kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩrenda. Ona mũno wakiri ũyũ nĩ aroiga atĩ ona technical standards kana ikĩro cia gĩtaaramu cia macini iria ciendagwo, atĩ matieragwo nĩ ikĩro ihana atĩa, na matiheagwo maratathi mamwe, atĩ maratathi mamwe maheagwo marĩ vague na maratathi marĩa mangĩ marĩ na ndeko na ndeto itarĩkĩte, ndeto nuthu itarataũkĩka, na mangĩ matuĩka atĩ marĩ na ũhoro nuthu, nĩgetha kambuni ici ingĩ ciothe ithongomanĩrwo, no kambuni ĩno ya Meru Systems yo yambarare, nĩgetha ĩkĩheo kandarathi gũtirĩ ciũria cikũrio, andũ mekwĩrwo ĩno noyo kambuni ĩrahotire kũhingia mendekithia ma kandarathi. Koguo kambuni iria ingĩ ciothe ciheagwo maũndũ nuthu manuthu, na makacoka makaheo ningĩ maratathi mangĩ mena maũndũ matarataũkĩka, nĩgetha o maremwo nĩ kũhingia mendekithia ma kambuni kana ma tenda ĩno, nĩgetha kambuni oro ĩmwe ĩcoke gũtuĩka nĩyo yakinyanĩra. Mũhiano nĩ maroiga atĩ ona ndũmĩrĩri ya kwĩrwo maheane quotation, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrwo mekũheana quotation ya mbeca irĩkũ, matierĩtwo. Ndũĩ no wĩrwo quote ũheane ũkĩhuga mbeca nĩ dora cigana, kana wĩrwo ũkũhũthĩra mbeca cia Kenya. Kĩũndũ kĩu matierĩtwo, na atĩ ona kũmwe kamĩtĩ ya IEBC ndĩameraga nĩkĩ marendwo matware. Nĩ mũrerwo mũikie mendekithia manyu ma kandarathi, no mũtirerwo nĩkĩ gĩkĩ mũrerwo muge no mũhote gũkorwo mũkĩendia. Aroiga maũndũ maya mothe marĩ macore nĩgetha kambuni ĩmwe ĩkinyanĩre. Na wakiri ũretwo Mĩiri nĩ aroiga atĩ mũhiano kamĩtĩ ya IEBC nĩ oigĩte atĩ ũkĩhoya kandarathi ĩno ũkorwo wanekithia ithurano 11, atĩ kamĩtĩ ya IEBC oigĩte nĩgetha ũkorwo nĩ ũkinyanĩire gũkorwo ũkĩheo kandarathi ĩno ũkorwo wanekithia ithurano 11. Wathiĩ thĩinĩ wa website ya kambuni ĩno ĩretwo Meru Systems, ona onoguo maroiga mekithĩtie ithurano 11. Koguo maũndũ maya magathiĩ makaringana. Cira ũyũ wĩ mbere ya tribunal ya kandarathi cia mũingĩ na no ũragĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio, no tũrĩ o hau. Rĩu kamĩtĩ ya IEBC nĩ yambĩte kũrũgamia mũbango wa ũgũri wa macini cia kũhũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Na gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte thutha wa mũng'ethanĩro gũkorwo nĩ makaĩte na kuga ũyũ nĩ mũbango wĩho wa ũici wa gĩthurano. Kwĩna nginya cira wa gũkĩrĩra mũbango ũyũ. Ũyũ nĩ cira ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bodi ya kũmũrĩka maũndũ mothe megiĩ ũgũrania wa mũingĩ. No thĩna haha nĩ ũmwe, nĩ atĩ review ĩno yakĩria thikũ 14, kana hihi macira maya makorwo nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩgucia magoti-inĩ. Maya nĩ maũndũ mangĩgĩkorwo magĩũka gũtuĩka gĩthĩna kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Maũndũ maya mahota gũcũngĩrĩria gĩthĩna kĩngĩ. No nginya kamĩtĩ ya IEBC nao makore atĩ nĩ megũcenjia mĩbango na maũndũ marĩa metagwo ma mahinda kana timeline ĩrĩa makoretwo makĩheana ya meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũrorete. Kĩrĩa haha kĩambĩte kũrũgama nĩ maũndũ megiĩ ũgũri wa macini cia kũhũthĩka gĩthurano-inĩ na maũndũ ma ũcabithia wa maratathi ma wikia wa kura kũratuĩka o namo nĩ mambĩte kũrũgama. Gũtarĩ na indo ici, ũririkane gũtirĩ gĩthurano. No kamĩtĩ ya IEBC nĩ yugĩte ũgũri wa indo iria ingĩ cia gĩthurano, indo iria ciĩtagwo non strategic kana indo itarĩ cia bata mũno itahutanĩtie hasa hasa na gĩthurano, ũgũri wa indo icio ciothe nĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo maũndũ marĩa marũgamĩte no maya ndagweta, maya ma macini cia kũhũthĩka gĩthurano-inĩ na maũndũ ma ũcabithia wa maratathi. We Rigathĩ wa Gachagua haha maratathi ma gĩthurano nĩ arahithũrĩtie akoiga kambuni ĩtagwo Delaru nĩ kambuni ĩrĩ na ũhoti wa gũcabithia indo ta ici, nĩ ĩcabithagia indo ta mbeca na indo ta ici cia kũhũthĩka ta maratathi ma gĩthurano. Nĩ aroigaga atĩ ĩno nĩ kambuni ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ amwe a bũrũri wa Kenya, na aroiga maũndũ maya mothe mohithanĩtio na ũcabithia wa maratathi maya ma gĩthurano. Kamĩtĩ ya IEBC rĩu haha no nginya ĩkorwo ĩgĩthitora, tondũ ici nĩ thitango nditũ mũno. No nginya kamĩtĩ ĩno ĩkorwo nĩ ĩgwĩka maũndũ ma gũcokia mwĩhoko wa Kenya harĩ mĩtaratara ya gĩthurano. Timeline ya kũrora gĩthurano-inĩ nayo reke ngũtarĩrie ũrĩa ĩhana, tondũ ĩhana ta ũũ: Oktoba gwĩkinya 15, ciama ciothe cia gĩũteti ibatiĩ gũkorwo ineanĩte marĩtwa ma abithaa ao na signature cia abithaa acio ikorwo ineanĩtwo. Oktoba 30, mawatho ma ciama megiĩ nominations mabatiĩ gũkorwo maneanĩtwo kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, na maraneanwo kũrĩ registrar nĩgetha mahũrwo mũhũri. No gũgĩkinya Novemba 6, mawatho macio ma nominations marĩa marĩkĩtie gũthũrimwo nĩ registrar mabatiĩ gũkorwo maneanĩtwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. February 10 mwaka wa 2027, abithaa wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari no nĩ arenda gũkanarũgama gĩtĩ o kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene, no nginya akorwo agĩtiga wĩra wa thirikari nĩgetha akĩrore maũndũ-inĩ maya ma campaign. March 16, ciama ciothe irerwo nĩ igakorwo ineanĩte list ya membership kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC na ndũmĩrĩri ya gĩthurano kĩa wamũrani kĩrĩa gĩtagwo kĩa nominations. Mweri 8 mweri-inĩ wa gatano, ciama ciothe cia gĩũteti irerwo igakorwo irĩkĩtie maũndũ ma nominations, na ngarari ciothe cia nominations ikorwo rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũthikĩrĩrio, nĩgetha ngarari ta icio icoke gũtuĩka nĩ igũtuithanio. Kũrĩ mweri o icio 8, mũndũ wothe ũrarũgama atarĩ na kĩama, arĩa metagwo independent, marerwo magakorwo maneanĩtwo, o mũndũ aneanĩte rĩtwa rĩake na aneanĩte rũri rwake rũrĩa akahũthĩra kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Mweri 24 mweri-inĩ wa gatano, mũndũ wothe ũretha gĩtĩ kĩa president arerwo agakorwo agĩtwara signatures itanyihĩire 2000 cia aikia a kura thĩinĩ wa kaunti nacio itanyihĩire 24. Gaka nĩ kaũndũ gagekĩka mweri 24 mweri-inĩ wa gatano. May 29 nginya Juni 11, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ no nginya agakorwo andĩkithĩtio na agacoka kũiyũkio nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Koguo angĩkorwo nĩ wenda gĩtĩ, ũririkane maũndũ ma kũiyũkio na kũneana maratathi maku kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Maya nĩ maũndũ marekĩka kuma mweri 29 nginyagia mweri 11 mweri-inĩ wa gatandatũ. Tareke ngũtarĩrie, presidential candidates magacokia maratathi mao gatagatĩ ka mweri 29 wa gatano nginyagia Juni 11. MPs nĩ kuma May 29 nginyagia Juni 1. Senators nĩ kuma mweri 29 mweri wa gatano nginyagia Juni 2. Governors, Juni 3 nginyagia Juni 6. MCAs nĩ Juni 2 nginyagia Juni 11. Women reps nao nĩ June 7 nginyagia June 11. Ngathĩti ĩno ĩraiga ngucanio ciothe cia wamũrani ibatiĩ gũkorwo irĩkĩte ithikĩrĩirio na igatuithanio gũgĩkinya June 23. Mweri ũcio ndagweta, May 29 nginya August 7, nĩ ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa official campaign. Koguo campaign ciothe igakorwo igĩkĩka ihinda rĩrĩa official, tiga haha ndĩ andũ meheaga mahinda mao. Campaign official ihinda nĩ kuma mweri 29 mweri-inĩ wa gatano nginyagia mweri 7 mweri-inĩ wa kanana, na campaign ciothe igathira August 7. Nĩ kuga campaign igathira thikũ 3 mbere ya gĩthurano. Tũgĩkinya mũthenya wa kerĩ, August 10, gĩthurano gĩkorwo gĩgĩkĩka. Nĩ ngũtithia na ngĩcoka. Ndũgathiore mũtambo. Nĩ tũracokereria. Ĩĩ, tũcokererie tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndatithia nĩgetha mũrĩmi thiĩ na mbere na gũkũhithũrĩria thiri, na thiri ĩno nĩyo ĩgũgũteithĩrĩria nĩgetha mahiũ maku makorwo magĩkũnengereria baida na mahiũ maku makorwo mena afya njega. Na thiri ti ĩngĩ nĩ kũhe ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe ciaku irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kũrĩa kwa Nice Mwea. Ici nĩ irio ciĩtagwo cia Nice Choice Animal Feeds. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo uga nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda kũgũra, ũgũre irio cia Nice Choice Animal Feeds tondũ ĩno noyo thiri tu yaku ya ũrĩa mahiũ maku mangĩkorwo magĩkũnengereria baida. Oho ririkane mena mũtu mwega wa ngano na mũtu wa ngima wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Mũcere wao nĩ mbicũri ĩrĩa original, mũcere wĩtagwo wa Nice Pure Premium. Na angĩkorwo nĩ ũretha handũ hega, handũ ũngĩthiĩ kũhurũka, kũhurũkia meciria, gũtwara bamĩrĩ yaku, gũthiĩ nĩ ũndũ wa mũcemanio wa gĩkundi kana kambuni yanyu, na wĩ thabarĩ-inĩ handũ ũngĩingĩra ũrarĩrĩre, ũrĩe irio irugĩtwo nĩ ataaramu, wĩkĩre ngari maguta kana wĩke shopping tondũ hena supermarket. Handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea. Ithabu rĩa back to school no rĩtũme wĩyũrie ciũria citarathira, ciũria ta nĩ brand cigana cia pwani cirĩkagia ithabu rĩa 5 out of 5? Ĩni, cikoragwo cirĩ ithano: Sawa, Ushindi, Afrisense, Detrix na Onja. Ĩka shopping ya indo ici ciothe ithano wamũkĩre deals ũtangĩtigithia. Pwani back to school, score 5 out of 5. Every Biashara has a dream: to serve more customers, to take bigger orders, to supply a new market, to grow, to scale, to be impactful. And for that, I need a partner who walks the journey with me. Grow and scale your business with Equity. Access unsecured working capital of up to 10 million Kenya shillings. Business loans of up to 1 billion Kenya shillings. Regional market linkages and networks that support your business to move to the next level. Do tomorrow today. Dare to go further with Equity. Kenya's best bank in SME banking. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma NIBS Technical College. Ndũkanareke ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũgirie ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩke. As NIBS nĩ tũgũkũririkania we mũrutwo atĩ don't focus on your limitations but on your unique strengths, which can transform decision making in life, turning potential obstacles into opportunities for growth and progress. Gũkũ NIBS ũrĩ na opportunity ya kwandĩka kĩroto gĩaku rĩngĩ kothi-inĩ ta catering and hotel management, computer sciences, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, Thika Road campus, Nairobi campus ona kana Ongata Rongai campus. No tũhũrĩre thimũ 0111 030 100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, thaa icio nĩ 1 ĩgatigaria ndagĩka 6, ngacokereria na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na nĩ ndakwĩra ndeto njega kuma gwa kambuni ĩtagwo Maridadi Motors. Makoretwo magĩkwenderia ngari nĩ mĩaka 18, na magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka ĩno 18 nĩ marakũnengereria offers cia mwanya. Mũhiano, wathiĩ kũgũra ngari nao, ũragũra ngari na ũgacoka ũkainũka na thimũ njerũ. Wathiĩ gwĩka investment ya e-bikes, wĩkĩre ciringi kuma 300,000, ũkainũka na voucher ya ciringi kuma 5,000. Na hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ wĩkĩre investment-inĩ ĩno ya ciringi ta kuma 1 million, we ũkoima na voucher ya ciringi 10,000. Marĩrie, makoragwo harĩa Kiambu Road, no namba yao ya thimũ nĩ 0709 888 222. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ, mũini wĩ ngumo nene mũno wa nyĩmbo cia country wĩtagwo Dolly Parton nĩ arĩkĩtie gũkua. Dolly akuĩte na mĩaka 80 na arakuire thutha wa gũtindĩkwo kwa ihinda inini tu nĩ ndwari ya cancer. Ona arakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Dolly Parton ararĩ mũini mũtĩĩku na mwandĩki wa nyĩmbo wĩ gatũ, ararĩ mũthaki wa thenema, ararĩ mũhũri wa biacara na mũnyitanĩrĩri andũ arĩa metagwo philanthropist. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarutaga mbeca ciake gũteithĩrĩria andũ. Dolly Parton nĩ mũndũ weyakire kuma ũkĩa-inĩ mũnene. Kwao maciarĩtwo marĩ 12, maciarĩirwo o kanyũmba kahũthũ oro ũguo. Kĩrĩ kũmenya athiaga nĩ ũndũ wa kairĩtu, nĩ ainĩire kairĩtu gaka rwĩmbo agĩkĩra, "Ndũkandunye mũthuri, ona gũtuĩka nĩ njũĩ wĩna ũhoti wa kũndunya." Na ũndũ-inĩ wa mwanya, kairĩtu gaka nĩ ndoiga getagwo oro ũguo, getagwo Jolene. No nĩ ende mũno rĩa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mũthandano wa mbura ya El Nino. Ataramu a rĩera rĩu maroiga atĩ mbura ĩno ya mũthandano wa El Nino no yambĩrĩrie ona mweri tũrathiĩ, mweri wa September. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroiga atĩ counties 20 nĩ ikwambia gũkorwo ikĩamũkĩra mũthandano wa mbura ĩno ya El Nino mweri ũkĩte, kũndũ ta icigo imwe cia kũrĩa mwena wa Western na icigo imwe cia mwena wa Rift. Valley igũkorwo ikĩambĩrĩria kwamũkĩra mbura ĩno mweri-inĩ wa September. No icigo icio ingĩ cia bũrũri igũkorwo ikĩambĩrĩria kwamũkĩra mbura ĩno kwambĩrĩria mweri wa Oktoba, na ataaramu nĩ maroiga ĩno nĩ mbura ĩgũkorwo ĩkiura ĩrĩ ya mũthandano, nĩ mbura ĩgũkorwo ĩ nene mũno, na ataaramu nĩ moigĩte atĩ kũndũ kũmwe ĩno nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩrĩ o nene nginya mweri-inĩ wa Januari. Kũndũ kũrĩa kũrerwo atĩ mbura ici nĩ igũkorwo i nene mũno na nĩ igũkorwo ciĩ njĩhu nĩ gũkũ Nyairobi, Kiambu, Naikuru, Nyĩrĩ, Meru, Embu, Machakos, Kitui, Makueni, Kajiado, Bungoma, Kisii na kũrĩa mwena wa Kakamega. Ataaramu maroiga Nairobi mbura ĩkambĩrĩria gũthandana kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa Oktoba. Nĩ maroiga andũ meharĩrĩrie mbura ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkiura na mũthandano ũterega kuonekana. Na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu MP wa Mount Elgon etagwo Fred Kapodi nĩ andĩkithĩtie ndũmĩrĩri na borithi na borithi aya nĩ borithi arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩkuũ gĩa kansura wa tene na mũhũri wa biacara wĩtagwo Nathan Wasama Masai. Kapondi etĩtwo nĩ borithi nĩgetha akorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri yake mũthenya wa Jumatatũ, na andũ atandatũ rĩu nĩmarĩkĩtie kũnyitwo ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Wasama nĩ kũrathwo arathirwo na agĩcoka kũragwo, arathirwo nĩ njangiri ciarĩ na nduthi igĩcoka gwĩthara. Na arathirwo o thutha tu wa kwanĩrĩra kuga atĩ nĩ akarũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa MP mwaka-inĩ wa 2027, na nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makiuga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩohithanĩtio na maũndũ ma gĩsiasa. Famĩlĩ yake nĩ ĩkoretwo ĩkiuga mũndũ wao ndorĩtio kĩndũ kĩngĩ, orĩtio maũndũ ma gĩsiasa. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, mũrĩmi ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa irio cia Nice Choice Animal Feeds. Nĩ irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya Nice Mwea. Wathiĩ gũkũ nĩ ũkuona irio cia ngũkũ, cia ng'ombe na irio cia ngũrũwe, na wahe mahiũ maku irio ici, mahiũ maku nĩ megũkũhe umithio tondũ nĩ megũgĩkorwo mena baida. Ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, we uga ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds. Mũtu wao nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wa Nice Extra Premium. Mũcere wao nĩ wa Bishori ĩrĩa original, Nice Pure Premium. Na wathiĩ harĩa Nice Digital City, haha nĩ ũkũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu, ũhurũke wega, wĩkĩre ngari maguta, wĩke shopping. Nice Digital City nĩ barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Embu harĩa ũguo Mwea, hau wakinya hau nĩho ĩrĩ. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation na ũhoro wa ngucanĩrio cia tenda cia kamĩtĩ cia IEBC. Gaka nĩ kaũndũ karatarĩrio, ndigũcokera no maũndũ ta ũrĩa ndatarĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Nĩma gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna ngucanio, ngucanio ĩratuĩka atĩ maũndũ maya mothe marekagwo nĩgetha o kambuni ĩmwe tu, kambuni ĩretwo Meru Systems Limited, nĩ kambuni ya kuma bũrũri wa South Korea, atĩ ĩcoke ĩtuĩke atĩ nĩyo yakinyanĩra nĩgetha kandarathi ĩkorwo ĩkĩheanwo kũrĩ kambuni ĩno. Na Gachagua nĩ aroigĩte atĩ maya mothe nĩ maũndũ marabangwo nĩgetha gĩthurano kĩa mwaka tũrorete gĩgakinyĩrĩra kũiywo kana gũthiorwo. Ngĩtigana na macio, ngĩthiĩ page 12 ya ngathĩti ĩno, borithi rĩu nĩ megũcenjia uniform nĩgetha makorwo mena uniform njerũ. Nĩ uniform ĩrĩa makoragwo nayo ĩkoragwo na kĩrangi kĩa blue gĩcamu. Ĩno nĩ uniform ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩkweherio. Ĩno nĩ uniform ĩrĩa yarĩhirwo mwaka wa 2018, na President William Ruto akarugũria uniform ĩno njerũ ya borithi mũthenya wa rũciũ. Gaka nĩ kaũndũ gagekĩrwo kũrĩa mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ. Ndeto nĩ cikoretwo cikiuga atĩ borithi onao matiendete kĩ uniform gĩkĩ makoragwo menakĩo. Ona Kenya nĩ moigaga kĩ uniform gĩkĩ ti gĩthaka. No andũ moigaga uniform ya tene ĩcokio. Andũ matirakoretwo makiuga ũhoro wa uniform njerũ, no rĩu kũracoka gũtuĩka ĩhĩ ona ti ĩrĩa ya tene andũ mendaga, mekũkorwo makĩreherwo uniform njerũ. Macio mothe na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no gũkũririkania ndĩrakũririkania, angĩkorwo nĩ wetha college ya mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ, thiĩ kũrĩa Jordan College of Technology ũthome kothi ma kitabu cia technical, medical, hospitality, kothi cia business, driving, o ũndũ na kothi cia ngirigaca. Ũthome maũndũ ta ma secretarial, computer packages, ICDL, barista, fashion and interior design na maũndũ mangĩ maingĩ. Aya mena woyani mũnene wa mweri wa September na nĩ mateithagĩrĩria arutwo maũndũ-inĩ megiĩ attachment. Marĩrie na njĩra ya gũthiĩ kũrĩa Thika Jordan Towers kana ũhũre thimũ, namba nĩ 0723 111 999. Wĩ mũhũri wa biacara na nĩ ũrenda kwandandũra biacara yaku, kana wĩna mũcara na nĩ ũrenda kũhingia bata o wothe wa kĩmbeca? Cooperative Ũrerorera Kameme TV. We've got entertainment for everyone. The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The past is back and a bump is showing, and somebody's not making it out. He spent his life chasing women. Now he has to survive being one. She spent her life trying to blend in. She's finally learning to take up space. A son's search for answers reveals a burden of family betrayal and secrets. Everybody's saying "I object" before Zara even says "I do." There's something for everyone when you get and stay connected to Maisha Magic Plus and Maisha Magic East. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengiũ nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ, star 811 star 487. Rema Feast 2026. Heaven is summoning the nations to Uhuru Park, Nairobi. 5 unforgettable days of revival, prayer, and transformation. Deep worship. Prepare to encounter God. The light of the gospel for a greater Kenya. Ministering this year. Rema Feast 2026. Starting Monday, August 31st to Friday, 4th September, daily at Uhuru Park, Nairobi. Come, let us rebuild. My life will never, ever be the same again. In Jesus' name, amen. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band, nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oiga nyambate niĩ no ngwambata, oiga njikũrũke no ngũthiĩ, nĩkĩrĩ ũngũkararia. Mahoya marĩa matiambĩrĩria, nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha, Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesũ. Ũkabati-rane na arata, ngoro magĩrĩre we. Thengiũ mũno makĩria ngũnyita ũgeni rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo twanengererio nĩ nyene. Ngwĩraga wendo ũrĩa mwathani atwendete naguo nĩ wendo mũnene, wendo ũtarĩ gĩthimi. Ona andũ mangĩgeria matingĩhota gũkinyĩria harĩa wendo wa baba ũtũkinyĩtie, nĩ tondũ ndatũroraga gĩthithi, ndakũroraga mondo yaku ĩna cigana, ndakũroraga ona gĩtĩo kĩrĩa ũhetwo kũu kwanyu. No ũkorwo nginya kwa mũnanda ndũngĩtwo we, eh? No mwathani no akwendete o ũguo ũtariĩ, na nĩkĩo twarahũrire tuona mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Rũcinĩ rwega, ndĩ mũndũ mũtĩĩku mũno nĩ tondũ ndĩna mũmbunge wa kũrĩa Naivasha, kaũntĩ ya Nyaikuru, Mheshimiwa Jane Kihara nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio citũ, tũgũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Rĩu twatigia matukũ 347 na nĩgetha tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndebe-inĩ ĩ next year gĩthurano kĩrĩa ndĩrona ta kĩanjia gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo nganja nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareyumĩria ta thaa ici maũndũ megiĩ mĩtambo na njama ya gũthoga gĩthurano nĩmo me igũrũ na deputy president wa kerĩ nĩwe ũrakorirwo akĩaria ndeto ici. Tũgũkorwo tũgĩgĩcirĩra mheshimiwa nĩ tondũ ndĩmuonaga matiũranagwo mũno na Gachagua, koguo ona ũngĩaga Gachagua rĩ no ũmũcarie na agwethere. Karibu sana mheshimiwa. Thengiũ mũno Kĩhumo. Yes. Nĩ gũkĩnjĩta gũkũ. Ona nĩ ngenaga rĩrĩa njũkĩte gũkũ. Thank you. Tondũ nĩ ũheaga kamweke ga kũgeithia andũ a Naivasha. Icio nĩcio itonga ciakwa. Na nĩo bamĩrĩ yakwa. No nĩ ndacokire ngĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ ya kũndũ gwĩtagwo Ngorika. Ngorika. O Kalau. Kũrĩ hĩndĩ ndokire haha ngĩthaitha andũ a Karau. Ngĩmera matikĩre gũtũthura kana gũthura DCP. Na rĩu niĩ harĩa ndaikirio hetagwo Ngorika rĩ, nĩ ndagĩire arata mũno mahana family. Ndĩna timu ĩrĩa ndarutire wĩra nayo kũu. Mũndũ ũrĩa wanyonagia matũra kũu etagwo Cibũ Mbũrũ, retired senior chief. Mwanake wĩtagwo Thambo, ũcio nĩ arũgamĩte nomination akagwa no ndathire mwena ũrĩa ũngĩ. Twanyitĩrĩire Mheshimiwa Kamau. Ndarũgire arĩa angĩ makĩrũga. Ĩĩ. Gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno, mwanake wĩtagwo Gĩthae. Na nyina na ithe wa Thambo. Acio ona nĩ mahete karumu. Kũngĩtuka ngakoma kũu. Tweragwo mũndũ akome harĩa gwatukĩra. Tondũ mĩkawa nĩ twahũragwo. Njuge ndarĩ o haha ngĩthaitha andũ a Karau. Na nĩ makĩnjiguire tondũ nĩ twekire ũguo twekire. Twamaunanĩire maita 7. By the way rĩ, tondũ tũtirĩ twagĩa kanya ga kwaria kuma hĩndĩ ĩyo, kũrĩ andũ mokĩte na narrative makanjĩra aca ona we nĩ kũhotana, andũ acio nĩ mamakirie andũ mũno, nĩ mamakaga, you know, ndeto icio ciathiaga atĩa? Nĩ wamakagia ũngĩ? Atĩ nĩ mwamakagia andũ. Atĩa? Twamakagia atĩa? Atĩ mwagĩrĩirwo gũthura UDA. Na nĩo mamakagia andũ. Meragwo atĩ kũrĩ na CCTV. Warĩa indo ũcoke wage gũthura nĩ ũkonwo. Rĩu ithuĩ wĩra witũ warĩ wa gũthathaũra maũndũ macio. Mera irathi icio rĩ cia cukuru cia public rĩ itingĩkorwo na CCTV. Na kĩhumo andũ acio history yao no ĩkĩũĩo. Ngwĩciria ona aya no kwĩgerera ona magĩtwaraga mbũti na iratũ na kĩ na kĩ na kĩ. No kwĩgerera andũ acio nĩ moĩo. Na Nyandarua generally nĩ andũ mekaga siasa na politically elite ndũngĩmahenia. Koguo ithuĩ tũtiameraga mathura UDA gũgũthiĩ atĩa. Aca, no twameraga matigetĩkĩre gũthurana na emotions. Mathurane na kĩhoto. Matigathurane na nda ya kĩrĩa marĩa. Mathurane na kĩhoto. Koguo ithuĩ tũtingĩmakia. Kũrĩ andũ makoretwo makiuga mũheci kũringana na ũrĩa mwekire kũrĩa Ol Kalou. Thaa ici mbeca icio igũkorwo irekereirio nĩ thirikari, nĩ mũratũmire nginya thirikari yone anga hatirĩ bata wa gũkĩrekereria mbeca ici nĩ tondũ ti ta irĩ na meaning, ona mahe andũ, andũ matiracenjia meciria. Ũndũ ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ andũ mena thĩna. Rĩu ndũkũgũra andũ na mbeca. Ũguo nĩguo marakuonirie. Atĩ nĩ marona na nĩ ogĩ, werehe mbeca tũkĩrĩe. Na ithuĩ twameraga mbeca marĩe biũ biũ biũ. One, tondũ ndũngĩkĩra mũndũ ũhũtiĩ ndakarĩe, na nĩ igĩũkire. Koguo twameraga inyuĩ rĩai indo no mũthurane na ũgĩ. Na nĩguo mekire. Matũheire gĩtĩo mũno. Mbeca ciarehwo nĩ marĩe. No kaĩ nĩ makĩrĩa nyingĩ we Nĩ tondũ njiguaga marĩire- ciokaga na makari nawe mũhecimiwa. Nĩ marĩire nyingĩ tondũ ona twabanga mũcemanio rĩ, ĩngĩaringanire rĩ, nĩ meraga mũndũ atĩrĩrĩ, eh, wakurehe thaa 8 ĩ. Tondũ kĩroko nĩ tũrarerwo mbeca, reke tũgĩre mbeca kĩroko we Handũ tũramba kũrogoka rũcinĩ. Handũ tũratwarwo tũkaheo mbeca na ũgagĩkĩhindi tondũ ũgũgĩka atĩa na andũ acio nĩo ũrenda kũhe ũhoro. Oh, yeah. Ndĩracũthire ciaca ũrĩa ikoretwo ihana mũhecimiwa na ngona expectations iria ciĩna andũ igũrũ rĩanyu o ta iria ciarĩ na andũ na William Ruto. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya William Ruto andũ moĩ Ruto aingĩra thutha wa mwaka ũmwe nĩ magĩa kĩndũ, onokorwo ndũgwĩtwo millionaire nĩ atĩ nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku na family yaku, na ndĩrona that trust arĩ yo andũ mamũnengerete ta mwena wa opposition. Ndũretigĩra mũhota ũgakinya handũ andũ mauge ũũ noguo twendaga? Andũ mekĩte ũguo ĩ, andũ nĩ arakaru, andũ nĩ arakaru nĩ kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu ona ithuĩ gũtirĩ ũndũ mũnene tũramerĩra, no kũmera atĩrĩrĩ, maũndũ maya mamũhinyĩrĩirie rĩ, twagĩa na mũtongoria ũgathikĩrĩria rĩ, ũtarĩ wa kwĩĩra, tondũ Ruto nĩ wa kwĩĩra rĩ, maũndũ maya no mathondekeke. Na kũrakara kũu nĩkuo kũratũma mauge ithuĩ tũtigũthura mũndũ ũgwĩtwo Ruto na andũ ake. Okay. Hena ndeto tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgemainie na mũng'ethanĩro na ciĩgemainie na maũndũ marĩa accusation iria ikoretwo ciĩkuo. Mũthenya wa ira Gachagua nĩ arakorirwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ kambuni ĩno ya Korea na ĩrĩa kũratuĩka atĩ ĩrenda kũhũthĩrwo nĩgetha ĩteithĩrĩrie harĩ ũici wa kura. Ndeto ĩyo ĩrathiĩ atĩa? Ndeto ĩyo ĩrathiĩ o ũguo Rigathĩ aroigire. Nĩ thirikari ĩrĩ ho tondũ nĩ ĩrona ndĩrĩ na support anywhere. Rĩu ĩrageria ũrĩa ĩgwĩka ĩgwĩ sustain kana self preservation, tondũ nĩ ĩrona biũ biũ kura ciaikio gũtirĩ hĩndĩ makona kura. Gũtirĩ. Koguo ti IEBC ĩrathũkĩrio rĩtwa haha kũrĩ o tene, maybe nĩ mũng'ethanĩro tondũ IEBC rĩ, ndĩrathũkĩrio rĩtwa IEBC. Ona nĩ ndakwĩrĩire o haha ngĩkwĩra Ruto nĩ akĩra ka IEBC gake, tondũ andũ acio othe gũtirĩ handũ, gũtirĩ ona ũmwe wao ũtarĩ kaũndũ meyaine. Ũmwe arĩ mũsapota wake, chairman nĩ wa nĩ arĩ arutaga wĩra Turkana county government ya governor Nanok, na Nanok rĩ, nĩwe ũkoragwo arĩ deputy chief officer wa Ruto. Koguo o mũndũ kũrĩ ũndũ ũrĩa metainwo. Ĩĩ. No ko mathurirwo ũrĩa gũthuranagwo, nĩ ũrĩa gũthuranagwo tene. Gwathuranagwo atĩ o kĩama ici nene ika propose mũndũ, magacoka magekwo interview. Rĩu aya othe nĩ arutwo. Na mũtiretigĩra nĩ tondũ angĩkorwo nĩ arutwo mũhecimiwa kwaya gũkorwo no maĩ tũrahũra na ndĩrĩ na akorwo gĩthurano gĩkĩrĩ gĩthiru oro rĩndĩ na akorwo o ũrĩa ũrathurwo nĩ agĩthurĩtwo. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ arute wĩra wake. Rĩu tũtingiuga atĩ tondũ nĩ gĩkaiywo tũtige gĩthurano. Kũrĩ kalenda ya gĩthurano ĩho, we nawe nĩ nĩ gũgathuranwo nĩ ũkania ũkaumĩra ũikie kura. Nĩguo twĩraga andũ, we thiĩ ũrute ona karau nĩguo tondũ nĩ maugaga nĩ gĩkaiywo, nĩ gĩkaiywo, tũkamera ĩhĩ kai ũguo ĩ, we nĩ ũkaumĩra ũikie kura. Kũu kũngĩ rĩ, ũtũtigĩre. Ĩĩ, ona rĩu noguo tũkwĩra andũ. Tondũ ndaiguire Gathia akiuga na agĩcukĩra mũndũ gwĩtwo Joho gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa marutithania wĩra na deputy chair wa IEBC, ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno ya kũrĩa Korea gũkorwo magĩbanga njama ĩyo. No nĩ tũĩ gĩthurano igoti hĩndĩ ĩyo gĩkĩaugire gĩthurano gĩbatiĩ gũthirĩra polling stations. Koguo nĩ atĩ kĩrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩguard mũno na andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyerera nĩ harĩa polling stations, mamenye kura itinathogerwo hau. Na ndiũĩ nĩ mũbango ũrĩkũ mwĩnaguo wa gũtigĩrĩra atĩ ndeto ĩyo na your agent matigakorwo marĩ compromised. Tũgeka ũrĩa tũrekire o Kalau. Now we are not inventing No a no wheel. Nĩ bũrũri mũgima rĩu, ti constituency Ĩĩ, ĩmwe. Tondũ o harĩa mũndũ arĩ, harĩa wĩna agent ena instructions ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Yes. Andũ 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 ega mũtagũcoka kuga Andũ baadaye ega. tondũ nĩ ũkũririkana nĩ ũkũririkana mheshimiwa mbere nĩ twerirwo ningĩ maũndũ haha tũkĩrwo mbere nĩ gwathire ũna nona Rĩu, nona nona kũu nĩkuo rĩu twathomeire gĩthomo Eh. tũkiuga rĩu karau gũtigũtuĩka mbere Okay. Ĩĩ, maũndũ marĩa mahagũkire mbere tũkĩtigĩrĩra haha tũkiuga maya nĩ twarũnga. Ĩĩ. Na nĩ wona ũrĩa ndiũĩ kana nĩ ona ta gũgũcenjia nĩ tondũ ndĩrona mũndũ ta marathiĩ magarũrũkĩte. Ruto nĩ arathiĩ acoftenĩte kidogo, ta rĩu ira nĩ arakorirwo akiuga goons nĩ igũthira biũ, nĩwona nĩ ambĩtie gũcenjia. No nĩ araugĩte o rĩngĩ ona mbere ĩyo ndakwĩrire niĩ gũtirĩ gũtirĩ ũndũ Ruto augaga ngetĩkia kũnditendaga na nĩkĩ arenda. Kũnditendaga na nĩ akiugĩte rĩngĩ atĩ ũhoro ũcio wa goons nĩ wathira, maraugĩte na Murkomen. Na mũcemanio Ona Gĩkũyũ ira nĩ tũretwo nĩ tũkũhũrwo. Nĩ kũbangĩtwo goons. No rĩrĩa araugĩire na kũu rĩ, rĩu abangi a goon rĩ, rĩu maretigĩra. Akĩmenya rĩu ningĩ matingĩenda kũhĩtĩria mũnene wao. Ĩ mũcemanio wa Gĩkũyũ ũrahanaga atĩa mũthenya wa ira? Ũrarĩ mwega mũno, ũrarĩ mũnene, acio nĩ maranyoteire ũhoro. Ĩĩ, ũrarĩ mwega. Na mũtinetigĩra Gĩkũyũ no menya nĩ majority leader umĩte Gĩkũyũ? Eh, nĩ kuumĩte no ndũĩ ti gwake. Na nĩ kuo mũmbunge. Ona ndĩkĩrĩ mũmbunge wa Naivasha. Eh, ndũĩ ti gwake, aca, kũu nĩ Kenya. Gĩkũyũ nĩ Kenya, kwanja kwanja Kenya ya kĩrĩma. Nĩ ũrathiĩte we ũrarĩ kuo? Yes. Na ndũretigagĩra mheshimiwa, na nĩ wamenya ũrĩa mĩcemanio ya ateti, nĩ ũkũririkana nĩ Homa Bay ũrĩa gwakorirwo mĩcemanio ĩgĩthaga ĩgĩcagacana nginya ngari nyingĩ mũno igĩcinwo? Gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara. Koguo rĩ, wĩra ũrĩa ũrutaga weruta rĩu no ngĩtigwo njuge nĩ niĩ ndetigĩra. Ehe. Nacio othe mathiĩ. Ĩĩ, no nginya tondũ nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta kana nĩguo hetwo nĩ andũ a Naivasha. Ĩĩ, wĩra wa mũingĩ wa ũteti. No mũmatetere rĩu rĩu mheshimiwa, mũrerĩra andũ kĩ cua? Reke twarie ũhoro wa ma, mũrerĩra mwathiĩ kwaria na andũ mũramerĩra kĩ? Nĩkĩ mũramera mũkameka? Tondũ of course nĩ mũramera atĩrĩrĩ, ĩno thirikari nĩ one term, no nginya mainũke matigia ta rĩu matigia. Okay, tũngĩthiĩ na ũrĩa mũkoretwo mũkiuga rĩ, matigia thikũ 300, 347 days, tũgakorwo twĩ gĩthurano-inĩ. Ũguo nĩ kuga ona kabere rĩ magakorwo mamenyete nĩ gũthiĩ maragĩthiĩ, okorwo nĩ megũthiĩ, okorwo nĩ mũkũhotana kwendia agenda ĩyo wega, no mũramera aya mainũke meke atĩa? Thirikari ĩno rĩ, nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ mũno moru, maũndũ maingĩ moru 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 marakarĩtie andũ. Tũramera o maũndũ macio nomo tũgathondeka, macio mathũkĩtio nĩ thirikari. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya ũrĩa ĩbataire gũikara na ũrĩa ĩikarĩte rĩu. Ĩĩ. Atĩ mũkamera mũkũruta, ndaiguire Ruto akiuga NHIF yarĩ mbure, thaa ici SHA nĩyo ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na atĩ anga mũng'ethanĩro ũrauga waingĩra nĩ ũkaheria SHA. Na rĩu SHA ĩyo rĩ, mũingĩ ũcio nĩguo ũrahũrana nayo rĩu, tiga ũrĩa tũrauga, mũingĩ nĩguo ũrahũrana nayo nĩ ũrĩa ĩmathumbũrĩte SHA ĩyo. Onao nĩ makinyaga handũ magetĩkia atĩ ndĩrĩragĩra biũ ĩ, no nĩ ĩkwagĩra. Rĩu tũmeraga atĩrĩrĩ, nĩũĩ tũkiuga SHA ti njega rĩ, nĩ kwarĩ kĩndũ kĩarĩ mbere ya SHA. Koguo rĩ, no nginya hakorwo hena na program. Ĩĩ. No gĩhe kĩrĩa mũraringithania nakĩo nĩgetha muge no ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nake Ruto rĩ, no menya ugaga nĩ mũgĩ mũno, ugaga mimi sio mjinga, na ugaga gũtirĩ president mũthomu wanatongoria Kenya ũthomete take, ena anga doctorate, nĩ mũndũ mũgĩ biũ na ndarĩ ahotwo thĩinĩ wa gĩtĩ o gĩothe gĩa siasa. Nake Rigathĩ aramwĩrire atĩrĩrĩ, ugaga wĩ mũgĩ no wĩ mũkĩgu mũno politically, ugaga nĩ ũĩ siasa no ũka ngũthomithie ndũrĩ siasa ũĩ. Ndarakĩona irio karau ndarĩ siasa ũĩ. Ĩni arutĩte indo ciothe ciothe nginya meri igatwarwo ndemu-inĩ. Andũ akorwo maracoka mararega mũndũ wa thirikari. Ĩni, tondũ nĩ kũhenio, andũ nĩ ahenie rĩu, gũtirĩ mũndũ ũmwĩtĩkagia. Andũ maugaga atĩ reke thikũ ici ithire. Mahingũrĩirwo nginya wabici ya kũrĩa mĩgũnda kũrĩa for the andũ first time. marauga, kũrĩa andũ marauga that is their right, handũ ha gũthiaga Nyahururu. Maũndũ mao ma mĩgũnda wakĩrwo registry rĩ, ũcio tiguo nĩ gũcererwo macereirwo. Ũũ ũngĩekĩkire ona thirikari ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. You know, rĩmwe tuonaga inyuĩ atongoria na ngũ include oro hau tondũ wĩ mũtongoria ta rĩmwe mũthakaga na meciria maitũ mũno tondũ rĩrĩ mũhecimiwa angĩkorwo wabici ng'ima nĩ ĩkũhingũrwo na kahinda kanini ũguo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ marĩa twendaga ma take so long mangĩkahingio? Ah, kũdipendaga na mũtongoria ũrĩa wĩho na nĩkĩ arenda. Ndirikanaga ũhoro ũcio wa registry ĩyo warĩtio for the longest. Eh, ĩyo na tu, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona tũgĩka gĩthurano. No rĩu nĩ gũteng'eria ũrateng'eria rĩu nĩ ũndũ kũrĩ kĩndũ ũrenda. Ĩĩ. Ndĩronire kĩhũngi agĩteta. Kĩhũngi ũrĩa wa Kangema? Ĩĩ, Mau Mau Road anga nĩ yanyitanire mũheci. Na nĩ wamenya kĩhũngi nĩ barabara ĩyo ya Mau Mau nĩyo yatũmĩte acoke. Ĩĩ, augire atĩ andũ mathondekerwo. Ĩĩ, nĩũĩ andũ arĩa nĩwe mahũrire no impeachment ya Gachagua rĩ, Kĩhũngi arĩ hau. No rĩrĩa gwatuĩkire barabara nĩ igũthondekwo rĩ, agĩcoka na kũu. Rĩu mũndũ nĩwahenirio nĩ Kĩhũngi. Ĩ? Athire Nĩ kwaga gwĩtĩkia atĩ andũ acio nĩ bataire gũthondekwo gũthondekerwo barabara. Barabara ndĩbataire kũheanwo nĩ president. Barabara kwĩna ministry, kwĩna kĩndũ gĩtagwo budgeting process, ũguo maũndũ macio mothe. No rĩu kũnyitaga indo nĩgetha ũkarekereria rĩrĩa ũrenda rĩ, nĩwamenya nĩ andũ ũrahenia. You know, gũgũthiĩ atĩa rĩu angĩkorwo acokire nĩgetha athondekerwo bara rĩ, na thaa ici tũrathoma mohoro-inĩ magĩteta rĩ, you know, hau naho hagũthiĩ atĩa? Rĩu mũndũ nĩ akue mũtharaba wake. Nĩarie na andũ akue mũtharaba wake. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru kiumo, niĩ ngwĩraga niĩ ndiĩhenagia, ndiendaga kwĩhenia. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ akĩhenia na nĩ ũramenya nĩ kwĩhenia ũrehenia. Maũndũ marĩa Ruto atwĩrĩire agĩthurwo rĩ, akorwo ndahingirie rĩ, nĩkĩ kĩratũma wĩcirie rĩu nĩ akũhingia? No tokorwo aremirwo kũhingia nĩ tondũ Mheshimiwa Jane arĩ ho makĩranĩra na Mheshimiwa Jane nĩ amwehereire, koguo general iria meranĩire nĩ mekũruta wĩra nacio, na mũndũ ndangĩthiĩ mbara ĩrĩ wiki. Ũngĩthiĩ ũtongorie mbara nacio andũ arĩa othe makumĩte thutha makweherere, nĩ ũkũhotwo nĩ mbara ĩyo. Tokorwo nĩ inyuĩ mwatũmire Ruto aremwo nĩ kũruta wĩra nĩ kũmweherera. Ĩĩ, no igoti no tũraruta na ministry iria okuo na ma CS marĩ okuo, ti ateti marutaga wĩra, aca, ti ateti marutaga wĩra. Ona rĩrĩa ũiguaga akiuga arĩ na expert, expert, expert this, expert this, advisor, advisor, kũu gũkoragwo kũrĩ o kũrĩa mbia, kwananga, reke njuge kwananga, tondũ mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo arĩ advisor mũnene wa president nĩ CS wake na PS na the technical team ĩrĩa ĩkoragwo kũu. Gũtiũĩ atĩ nĩ ũkũgĩra mũndũ na kũu nja ũmũrehe oke akũ advice rĩ, onawe no ũrahenia andũ. Koguo itĩ ici itibatiĩ kũheanwo tarĩ kũ reward ũra reward politicians nĩ tondũ wa gũ support. Wagĩrĩirwo kwamba kũrora mũndũ ũrĩa the most qualified kũ head a certain ministry nĩgetha ũngĩkamũhe wĩra agatuĩka advisor waku. No tuonaga ta ĩkoragwo arĩ ta ihũthagĩrwo kũ reward andũ arĩa mana gũ support siasa-inĩ. Nĩ ĩkorwo nĩguo, tondũ nĩguo wakĩrĩire mũndũ ũgatũteithania nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. No beyond ũcio wĩtagwo CS ũrĩ harĩa, andũ acio angĩ othe nĩ andũ arĩa materebaga ministry. In fact ũcio nĩ advice aheagwo kana akerwo this is the information ũgũtwarĩra president. Tondũ harĩ andũ mena capacity ya kũruta wĩra ũcio. Kũrĩ andũ matũraga kũu thirikari ĩthiĩ yehere Nĩo mamĩtwarithagia, nĩo moĩ ũrĩa gũthiaga. Na rĩu koguo rĩu thĩna wa Ruto rĩ, president akorwo nĩ kũrĩ rĩ, nĩ kĩ nĩ ũrĩkũ na araremwo nĩkĩ gũkinyanĩria maũndũ macio mothe marĩa mwatwĩrĩire? Tondũ Ruto ndarutaga wĩra ta andũ arĩa angĩ. Kana nĩ andũ acio maramũ sabotage? Arutaga na mwĩĩro na nĩwe ugaga. Tondũ nĩ waigua nĩ araugire nginya gĩthomo rĩu nĩ gĩgũkorwo kĩ kĩa burĩ. Nĩ ũraiguire akiuga nĩ egũthondeka nginya rĩu gĩthomo kĩa university funding model nĩ gũcenjia. Ĩ tondũ ĩrĩa arehire nĩ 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 gwĩ- nĩ gwĩte Nĩ ĩgwĩte andũ makarĩo nĩ thĩna ciana itirĩ thukuru Eh? Tondũ arehire kĩũndũ nĩ kwĩgereria Nĩwona bahati nasibu nĩguo nĩguo thirikari ya Ruto ĩtwarithagio try and error Reke tũgerie ũũ Kĩũndũ gĩake Rĩu ĩ mũhecimiwa rĩmwe tũtukanagĩrwo tondũ rĩrĩ hatikorwo na kaũndũ karĩa mũndũ andĩkĩte ta ũguo tondũ tũkĩrĩ no ndĩrandĩka kaũndũ haha ngaigua nĩ twaria ka point ngakandĩka gũtirĩ kaũndũ thirikari yandĩkaga ĩkoiga kaũndũ gaka nĩ karabatarania nĩ kara affect andũ aitũ na njĩra nene nĩ mabatiĩ kũrorwo nĩ tũbatiĩ kũhingia Kũrĩ kĩndũ gĩetagwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Moi, roadside declaration. Okay. No hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya Kibaki ndwaiguire ũndũ ta ũcio. Na Kibaki angĩeranĩire kĩndũ nĩoĩ kũrĩa kĩriuma na ũrĩa gĩkũrehwo. Timu ĩrĩa yathiaga na Kibaki rĩ, ndarĩ o kuo. Nĩ ũkuona auga ũndũ harĩ mũndũ wandĩka tondũ ũndũ ũcio no mũhaka ũhinge. Arĩa makoragwo na Ruto rĩ ona mũtingĩandĩka tondũ nĩ mũgenya no maheni ahenanagia ndionaga mũndũ ũrandĩka anything. Nĩ eranĩire maingĩ mũno. Ĩĩ nĩ eranĩire maingĩ ona ndoĩ ũrĩa gũgathiĩ. Koguo rĩ we wĩra wake no kwaria niĩ nĩ amakagia mũno. Thĩna nũ nĩ ithuĩ kana nĩwe? Who is the problem? Nĩwe ti ithuĩ tondũ ndũngĩnjĩra nĩ niĩ thĩna. Tokorwo nĩ ithuĩ twendaga gũkenio kũigua nĩ ngwĩka nĩ ngwĩka agagĩka ũrĩa twendaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ atwĩrĩire nĩ atũkenirie no rĩu ndagũtũkenia rĩngĩ tondũ rĩu nĩ tũmenyete nĩ nĩ maheni. Ngwĩraga niĩ tondũ nĩ ndarĩ hakuhĩ mũno na Ruto rĩ, niĩ ndetĩkĩtie bũrũri ũyũ nĩ warũgama na nĩwe wĩna solution ya maũndũ marĩa mothe mahinyĩrĩirie andũ. Na andũ marĩ o ahinyĩrĩrĩku we. Na nĩ agwetaga maũndũ macio one by one, one by one ũkaigua kweli gũtirĩ ũndũ atoĩ. No tondũ matũ maitũ mendaga kũigua ũguo, na nĩ twamenyaga ũguo nĩguo bataire gwĩkwo. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ekire rĩ, nĩ gũtũhenia, tondũ ũguo atwĩraga wagĩrĩire nĩ gwĩkwo ndekire. And na ũguo mũhecimiwa nĩguo twĩragwo atĩrĩrĩ politicians matĩkaga advantage ya mathĩna marĩa mena andũ you know it is like ũratake mathĩna marĩa kĩhumo aragerera ũkona tarĩ ithako ndũkuona tarĩ fair Ti gũ take advantage, nĩ gwĩciria nĩ gwĩciria nĩ ũkahota gũ solve maũndũ macio. Andũ arĩa serious meranagĩra maũndũ nĩ mekaga. No nĩ kũrĩ mũndũ wahenirie mũndũ tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa mũndũ endaga kũigua. Na nĩ wamenyaga you have no way kana ndũrĩ na intention. Rĩu ũcio nĩ ũtongoria ũrĩa wa maheni. Ĩĩ, kũrĩ ũtongoria wa ma ũtarĩ wa maheni. Kwĩ arĩa matahenanagia. Ĩĩ, na nĩkĩo ũiguaga thirikari ĩno yake no nginya ĩgaikara ĩgĩtangathagwo. Ĩĩ nĩ twĩkĩte nĩ twĩkĩte. Ngwĩraga ti handũ twaiguire Kibaki arĩ ngari igũrũ akiuga atĩ njĩkĩte njĩkĩte njĩkĩte. Tuonaga o maũndũ magĩkĩka. Tuonaga o maũndũ magĩkĩka. Tondũ nĩ aikarire obici kũruta wĩra. Ruto ti mũruti wa wĩra. Ruto nĩ mũndũ wa inegene. Na andũ aya maugaga atĩ anga atĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ruto nĩ ta ũrutĩtwo nĩ ma president marĩa mothe combined rĩ, nĩ ũrĩkũ? Rĩu no tũririe acio maugaga tondũ niĩ ndionaga kũrĩ wĩra arutĩte. Reke ngwĩre wambire ũkĩhenia mũndũ wa harĩa thĩ. Ũkĩmũhenia No bara yanyu nĩ thondeke rĩu ona nĩ njũĩ woka na ndagĩka nini mũno. Ithuĩ ndĩraiguire bara nĩ ĩrathiĩte mũno ya kĩrĩa. Ĩrĩa ĩrĩkũ? Nĩ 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 Rironi. Rironi anga mau ĩno ya gũthiĩ. Rironi mau Narok. Nĩwe ĩrakwo. Tiyo ndoka Ĩkinyĩtie ha? tiyo ndoka nayo tondũ ndĩkĩrĩ ĩrarĩka. Oh. Ĩyo Na akiugire- no gũtirĩ handũ harĩ karami no ma, no ma, ona make kanini nĩgetha twĩtĩkie kũrĩ rami ĩgoka. Rami ndĩambĩtie gwĩkĩrwo? Ndirĩ handũ harĩ rami no maramu na mahiga na kĩ ũguo haha na haha ũguo no no Na tũkĩmĩetereire. tũkũrĩkia na thikũ 300? Twatigia atĩrĩ. Ti 300 May rĩ last year no. May this year rĩ, twerĩtwo nĩ gũkorwo ĩkinyĩte Girigiri. Naguo ndarigwo ũkiuga ndĩkinyĩte, ndiĩgĩte na hau. Ona gũtigũkinya tondũ rĩrĩ ĩrakwo cienyũ cienyũ rĩu, koguo ona ndũĩ ĩkanyitanĩra kũ. Ĩĩ. No hatirĩ handũ hairũ. Ngiuga atĩ narĩ ko haha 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 manguo rĩ, harĩa athire kũmĩ launch rĩ, narĩ korwo hau no hagĩkĩrwo rami nĩgetha twĩtĩkie rami ĩyo nĩ ĩgathiĩ. Ĩĩ, niĩ ndirona kahinda kau karĩ ho, no reke tweterere Ngai mbere. No Ruto na nĩguo arĩ mũgiri nĩkĩ maũndũ maya mũmũhũraga cenga nĩkĩ? Kana nĩ ateti mamũhũraga cenga nĩkĩ? Nĩ support yegaga kana nĩ tũkinyĩte rĩu handũ rĩu tũkenda kũmenya ma nĩkĩ ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ tũtingiuga maũndũ mothe ambagia magakinya gatagatĩ makaga gũkinyanĩra. Nĩ ũndũ nĩ mũndũ wa maheni. You mean ona Tondũ akĩaria tondũ ũmũthĩ ũyũ ingiuga nĩ ngwaka cukuru ĩno rĩ, na tũikare thĩ na kamĩtĩ tũhĩtũkie rĩ, njagĩrĩirwo nĩ kũmĩaka na ngamenya mbeca irĩ ho, twa budget nĩ yakĩrwo. No we nĩ eranagĩra kĩndũ atoĩ kũrĩa mbeca icio irĩ, tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa Ruto oĩ rĩ, oĩ siasa, no ndoĩ kũruta wĩra. Haha kanua. Kega mũno. Aiya, ndeto, aiya aiya, we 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 we. Ĩ angĩkorwo nĩ ekũhotire gũkũhĩngĩca nawe rĩ, no kĩambia kwendia kĩoneki rĩ. Ngendia kĩoneki. Hakuhĩ tũhĩtanie na mheshimiwa Njeri Kĩhararĩ. Ĩĩ, ũkĩnjĩraga atĩa? Gũtirĩ mũndũ atahenirie. Ngwĩraga Ruto ko arĩ mũruti wa wĩra rĩ, ĩko arĩ mũruti wa wĩra, angĩaingĩrire obici tondũ nĩ arĩ na blueprint. Gũkũ bũrũri ũyũ nĩ twathiũrũrũkire tũgĩka economic forums na Ruto akera andũ, inyuĩ gũkũ kwanyu Naikuru muge maũndũ marĩa mũngĩenda thirikari ĩmwĩkĩre. Na raia nĩwe ĩraria, akanengerwo microphone, mũndũ ũyũ nake arĩria harĩa na president nĩ arandĩka, nĩ arandĩka rĩ, nĩ arandĩka rĩ, ĩyo yarĩ o politics, tondũ korwo nĩguo arĩ angĩaingĩrire obici arore economic forum icio, charter icio ciothe arore, arike wĩra rĩu, ambĩrĩrie kũria andũ ake, andũ aya rĩ maugire nĩ makwenda gĩkĩ, how do we go about it? No rĩu rĩ, ambĩrĩirie campaign. Akĩriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa andĩkĩte. Tondũ he didn't mean it. Ndatanyaga nĩ ageka ũguo. And now tũkũhota kũ gũtukania maũndũ maya atĩa, Mũhesh? Kũrĩ maũndũ macio mandĩkirwo na matirĩ maratuĩka fulfilled. Twarĩ na agenda ya bottom up economic, rĩu tũrauma hau tũrathiĩ ya Singapore, rĩu twĩna kĩoneki gĩa 2060. Maũndũ maya tũkũhota kũmakombaini atĩa na tũkorwo ti andũ tũrahũrithia, tũrathiũrũrũkia? Ruto kwanja 2060 rĩ, endaga andũ matige kwaria ũhoro wa Olkalau, tondũ ũhoro ũcio nĩ wamũturaga mũno, tũgĩtinda tũkĩaria ũhoro wa Olkalau, akĩmenya akũrehe 20 kĩndũ gĩtagwo 2060. Rĩu rĩu ndũigua nĩ wanjũria. Eh? Rĩu endaga kweheria andũ meciria macio, tondũ gĩthurano kĩu akorwo kũrĩ kĩndũ kĩamũturire, Nĩ gĩthurano kĩu. Tuga kwĩ andũ nginya manegenirio atĩ anga nĩ merĩte mũnene nĩ moete. Niĩ ndiũĩ rĩu to nyũmba yake ũrĩa ĩikaragwo. Tuga kwarĩ na icio nĩ kanegeni. Cia ngunyangano. Gũtiarĩ kwega. Mbeca icio ciarĩ Tondũ nyingĩ. Onao rĩ, onao they didn't believe it. Matietĩkagia no mahotwo. Ĩ arĩa marĩ kũu matietĩkagia no mahotwo. Nginya kũrĩ andũ mambetete. Aiaiya. Aya. Ĩyo na gũkũ mbunge ũkaigua mũndũ agĩkwĩra, "Ah, kĩu mũtingĩoya kĩu, no tũkamũhota." No na hena ni he mũndũ wanjĩkĩire mathabu akĩnjĩra ngasi ta ũgatumia arĩa maraheirwo ngasi maumĩre nuthu yao, arĩa maraheirwo matiresi, arĩa maraheirwo mĩrĩngĩti. Mĩrĩngĩti. Na arĩa maheagwo irio, na arĩa maheagwo iratũ. But we ni mweci ndĩrona nĩ tũtĩkaga rĩmwe Kenyans Ta irimũ tondũ rĩrĩ mathĩna macio monetwo nĩ thirikari matinathira gĩthurano gĩekwo marĩ o kuo. How are we addressing these issues? Rĩu andũ ma Andũ ahũtu no ahũtu na matiraheo irio ũmũthĩ. Toguo nĩguo twameraga, ndũngĩheo irio tondũ gwĩ gĩthurano. Akorwo nĩ ũkũheo irio, ũthondekerwo mũtaratara waku wa kũrĩaga kana kũrĩma ũrĩa ũrĩrĩmaga nĩgetha wĩhe irio. No ndũngĩra andũ atĩ tondũ kwĩna gĩthurano nĩ warehe mũtu, rĩu nĩ wamateithia. Rĩu ndakwĩra, rĩu andũ a Karau nĩo moĩ ũguo, ti ndũngĩũka kũmahaka hau. Ĩĩ, angĩkorwo ndũramahete kĩaraho arĩ muoyo rĩ, rĩu ndũngĩũka kũmahenia na irio. Na he maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo na ndiramenya ũrĩa tũreka na ũrĩa ona inyuĩ mũreka mũrĩ atongoria athure mũhesh, tondũ nĩ ũkũririkana nĩ mwatwĩrĩire dam, mega dams, nĩgetha tũtige tũge kũrely na ũrĩmi wa mbura, tũhote gwĩka irrigation. Ndiũĩ kana Naikuru nĩ mwakĩte cigana ũna na maũndũ macio makinyĩte kũ? Rĩu ũrenda ngwĩre atĩ ithe ndiakwĩra kũu kwarĩ o kwaria. Gũtirĩ kĩndũ. Ĩĩ, ũmĩiguĩte ha ndemu? Ta ithuĩ twerirwo maĩ ma Naivasha rĩu gwitũ gwĩ cumbĩ, nĩ gũgwakwo ndemu Nyandarũa, maĩ maitũ makauma Nyandarũa. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire. Niĩ na ndiendaga gũtinda ngĩcokera ndeto cia Ruto tondũ nĩ cindakaragia. Tokorwo nĩwe wakiumire thirikari-inĩ na nĩwe Itakĩrĩ ndakaga, ti niĩ ndakaga. Ndokorwo nĩ ũngĩmũbucĩte ũkamũtindĩka ũkamũtindĩka akĩrwo ndemu. Acio matũire kuo nĩ mamũtindĩke, acio matũire kuo nĩ mamũtindĩke. Niĩ ndemu ndiakaga, tondũ ndemu rĩ yakagwo na mbeca cia thirikari. Tiguo? Na nĩ twoya thirikari na nĩ ũrongania igoti, kwanja ũkongania rĩingĩ mũno. Rĩu handũ ha gwĩka maũndũ marĩa werĩire andũ rĩ, ũreka maũndũ ma tũhũ. Na andũ mena thĩna, ta rĩu gĩthomo nĩ kĩracokire, andũ mena thĩna mũno, andũ matirĩhĩte nyũmba. Rĩu mũndũ ũtahoyaga mbeca nĩ arahoya. Gĩthumo ũngĩrora thimũ ĩno yakwa rĩ, ĩno rĩu ũrore message, ũrore message, ũrore message, andũ othe rĩu nĩ athĩnĩku, gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca. Tiga no acio marakĩiya, acio no marĩ na mbeca. Tũrĩka atĩa mũheci nĩgetha na tũnyihanyihie the gap ya andũ aya kũrĩ andũ mena mbeca thũku, mũhecimiwa, ona mangĩtwara raini kuma haha nginya kũu na ciage gũthira? No nĩ atĩ no kagurubu kanini mũno ka andũ kena mbeca icio. Andũ aingĩ Kenyans no gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũnyamarĩka na gũthĩna. Ndĩrarĩ na onjoria haha a Gĩkomba na Kamũkũnji na kĩ manyitanĩte gũkũ nginya Icirĩ na whatever, na maroiga nginya nĩ marongereirwo igoti rĩa container, mbeca iria magĩrĩirwo kũrĩha na 700,000. Andũ aya nĩ andũ anini marageria kwĩyũkĩrĩria, makarĩha tũindo twao kuma China, mathiĩte na mbere na kũringwo igoti, kũringwo igoti, kũringwo igoti. Marauga narĩ korwo mwatũiguĩra mũtige gũtuongerera. But on the other hand, kwĩna a certain group of people, they are billionaires. Maũndũ macio nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ serious ũrenda gũthondeka bũrũri nĩmo addressaga, tondũ andũ acio marageria gwĩkũria, acio nĩo wagĩrĩirwo nĩ gũ support. Tondũ acio nĩo ona nĩo maramagia economy. No nĩndakwĩrire ngĩkwĩra dictators mendaga gũtongoria andũ athĩni. Ĩ nĩgetha mũtuĩke njararũhĩ. Mwetwo mũcemanio mũkaumĩra ihenya inyuothe mũgathiĩ tondũ mũtirĩ na ũndũ wa gwĩka na mũtirĩ na mbeca. Na mũtugo ũcio nĩguo ũrerete goons, andũ aya tũreta goons, tondũ mheshimiwa, mwaka ũmwe mũthiru rĩ, andũ aya maretwo goons tũrametaga brother, nĩ a mwarĩ wa maitũ, nĩ ciana citũ, no ũmũthĩ nĩ tũrameta goons. Hĩndĩ ĩrĩa tweka campaign twametaga hustlers, tukimera nĩ inyuĩ tũka empower mũgĩe na mbeca. Thirikari ya hustlers, augaga ĩno nĩ thirikari ya hustlers. Na akiuga nĩoĩ mathĩna nĩkĩ, tondũ augire athiĩte thukuru atarĩ na iratũ, na akiuga arĩithagia ngũkũ, and people believed in him. Ndiũĩ ũrenda tũtinde twokereire ũhoro wa Ruto nĩkĩ tondũ Ruto rĩu gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Tondũ rĩu anake nĩ aingĩ mũno matarĩ mawĩra. Aingĩ aingĩ na rĩu acio nĩo mamũthurire nĩ ũndũ wa hope ĩrĩa amaheire. Na ndakwĩrire o agĩkwĩra nĩ ndamũririe program ĩrĩa wĩnayo what is it that you have for them? Akĩnjĩra hau tutawapanga. Kau tangĩmwetha ũmũikarie thĩ ũmũririkanie na no korwo no akũigue. Niĩ ndirĩ na wĩra wake. Na no gathimũ ũngĩmũhũrĩra kamwe tu. Ndiũĩ kana no hote kũmũhũrĩra. Ningĩ rĩ niĩ niĩ thirikari enayo, ministers enao, PSs enao, ma director enao. Eh? Korwo nĩ etĩkĩre marute wĩra rĩ, because they know what they are supposed to do. Eh? No Ruto nĩwe ũranaga thirikari eika. Single handedly. Na mũndũ nĩ egũkĩhota bũrũri e wiki? Rĩu nĩguo nĩkĩo nĩkĩo maũndũ mahana ũguo. Nĩkĩo ũhoro ũkinyĩte haha. Nĩwamenya andũ aitũ mararĩ kũragĩrwo Homa Bay, nĩ Ngai ũrateithirie. Mwanake ũmwe arahũrirwo ritho hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũcemanio wa kĩũteti, ndiũĩ ũrĩa ahana thaa ici, no nĩ atĩ ritho rĩmwe rĩtironaga. Ahonokire ciarera gĩkuũ. Na nĩ wakĩona no mwanake mũnini ũragĩetha, ona niĩ ndirakĩona icio nayo gwetha ndĩragĩetha. It's very, very, very unfortunate. Ũhoro ũcio wa goons rĩ, eh, niĩ ona ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ. Tondũ gũkũ kĩrĩma-inĩ siasa ĩyo tũtiamĩũĩ. Ĩyo ya kũrũa. In fact mũndũ nĩ ekaga campaign kĩrĩma-inĩ ndũnamenya kana andũ nĩ maigua kana matinaigua ũkamenya kura ciaikio atĩ nĩwe weyaragĩria kana nĩ werire andũ maki kana nĩ werire andũ magĩkũigua magĩgũthura no rĩu nĩ arenda mbara ĩcoke gwitũ nĩgetha gũtuĩke gĩkũyũ tondũ gĩtiramwenda nĩ mbara nĩo mena mbara. Harĩ point arenda kũ prove eh? Kana kũrĩ ũndũ arenda kũ introduce ũtarĩ wa ũtarĩ wa gũtũra. Atĩ mweciragia arĩa angĩ nĩo maikagia mahiga, nĩo marũaga, nĩo marũrũnganaga, no rĩu thaa ici nĩ inyuĩ mũreka hĩndĩ maũndũ hĩndĩ macio. Ĩrĩa kũrarĩ maandamano one time harĩ harĩ kahengero ndonire kandĩkĩtwo atĩ Kisumu is powerful, is peaceful. Peaceful. Kisumu is peaceful. Na mĩhang'o nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. Ĩĩ, nĩgetha gũkũ gũtuĩke nĩkuo mbara ĩrĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ arenda kũherithia Agĩkũyũ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga kũrĩ andũ makoretwo makĩhũthĩka kũngania andũ arĩa mekũ megũ cause mbara. No no atongoria, reke ngwĩre ũrĩa thirikari ya Ruto ĩranagwo. Harĩa andũ macemanagia hwaĩ-inĩ rĩ, ũrĩa makoragwo makĩaria rĩ, eh? Ndeto icio cia hoi rĩ, nĩcio nĩguo thirikari ĩranagwo kana nĩguo bũrũri ũthiaga. Ũkaigua atĩ ah, situpige hao, tafuta tafuta, eh, ũkaigua mera no hau, eh? Na mbeca ikarutwo. Na mbeca ikarutwo. Rĩu gũkũ depend wĩra ũ. Nĩkĩo ũraiguire niĩ ngĩra anake mbeca nĩ irĩo cioka, no ndũkahũre your brother, ndũkahũre your sister, ndũkarũe, eh? Tondũ arenda acokie mbara gwitũ. Gũtuĩke rĩu nĩ inyuĩ mũtirenda thirikari, nĩ inyuĩ mũrahũra thirikari. Nĩ inyuĩ mũrahũra thirikari na nĩ inyuĩ mũrarũa na nĩ inyuĩ mũreka atĩa. Nĩ inyuĩ mũrathũkanĩria mabiacara. Ĩĩ, nĩ inyuĩ mũrathũkanĩria mabiacara. Ĩyo ĩyo advice nĩ kwĩrwo erirwo angĩthũkia biacara cia Gĩkũyũ rĩ, ingĩhũrwo rĩ, Gĩkũyũ no no kĩmene Rigathĩ. Nĩkĩo matũire mamenete Raila tondũ maandamano biacara ciao nĩ ithũkaga. Rĩu rĩu ingĩthũkio na nĩ Rigathĩ wĩ opposition rĩ, rĩu nĩwe makũmena. No tũhakiri kũnyiha. Tondũ no Gĩkũyũ kĩrahũthĩka. No ĩni. No tũhakiri kũnyiha. Atĩ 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 we nĩ waikara thĩ strategist. Na wĩ Mũgĩkũyũ. No kũiga kũrĩa wĩra ũrĩ, biacara iria cibatiĩ kũhũrwo. Ĩĩ, ũrĩa ibataire kũhũrwo. Andũ acio rĩ, mangĩhũrĩrwo biacara ciao rĩ, rĩu makũmena mũndũ ũyũ ũrĩa mamenete Raila. It's not working. Ndaruta wĩra. Nĩkĩ hihi? Matiramũmena, ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Tondũ nĩ maramenya. Tondũ nĩ maramenya. Ĩĩ. Na nĩwe wamerire. Atĩ ona akorwo kũrĩ handũ tũgatharia, tũgatharia twambĩte gũkuonia harĩa ũgũthiĩ. Rĩu nĩ woka nĩ wacihũra itikahũrwo ũtukũ. Aheanĩte maũndũ mega ĩ, agaikara thĩ akauga. ĩ, augĩte gũtirĩ wĩra mũndũ ũkahũrwo wĩra wake ũtukũ. Ũtikahũrwo ũtukũ, na akorwo no nginya hahũrwo, ũkamba gũkorwo wonetio harĩa ũgũthiĩ kũrutĩra wĩra. Na nĩ okĩte wega Ĩ, hĩndĩ ĩyo. Nĩwamenya, no ĩyo yarĩ kwaria. Ti gũka, nĩ kwaria arĩtie wega, no gwĩka ndekire wega. Ĩ, nĩaugĩte ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũgatharĩrio nyũmba yake. Gũtirĩ mũndũ ũgatharĩrio nyũmba yake. Atĩrĩrĩ, gwathũka mũheci rĩ, ta rĩu gwathũka hĩndĩ ĩno Gen Z mararũrũnganire rĩ, nĩ tuonire Raila Odinga agĩtĩkĩra maranie na William Ruto na makĩũmba thirikari njarie ĩno ya broad based. Thaa ici Gachagua nĩ one of the andũ arĩa tũngiuga key mwena wa opposition. He is the opposition. No no tuone magĩikara thĩ na Ruto. Maybe makĩaria ũhoro wa ũrĩa Ndiũĩ, ndigwĩciria. Andũ aitũ matihana njaruo, nyambe ngwĩre. Ũmũthĩ ũyũ Rigathĩ angiuga nĩ egũikara thĩ na Ruto rĩ, angĩamba kũiguithia andũ nĩkĩĩ kĩngĩtũma. Akorwo ti ũguo agathiĩ arĩ o wiki atũtige ithuĩ na gũkũ twĩ nawe. We no ũcoke kwa Ruto? Athiĩ wiki? Ĩĩ, angĩthiĩ arĩ wiki. Ĩĩ. Agĩkũyũ ndũngĩmakua ũguo. We ndũrona ta ũngĩiguithio nĩ Ruto mũhecimiwa we tondũ warĩ nĩ akũĩ, ũramenya nĩ akũĩ? Nĩ anjũĩ mũno. Nĩ akũĩ. Anjũĩ mũno. Ndũrona arakĩbatara o ga sitting kamwe oke akwĩre mũheci Jane, you know. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩreciria ũhoro wakwa rĩ, no tũikare thĩ. No ũngĩkorwo ũreciria ũhoro wa Wanjikũ rĩ, na mũingĩ na Kenya rĩ, ndũngĩikara thĩ na Ruto. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩona kĩa Wanjikũ. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩona kĩa Wanjikũ. Indo cia Wanjikũ irioneka o hĩndĩ ya gwakuo? Rĩu tiguo tũrorania. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũikare thĩ na Ruto. No, no njehereire wĩra wa mũingĩ, rĩu niĩ thiĩ o Naivasha, Maraigucu, niĩ ndĩage indo hau, ĩĩ, no akorwo nĩ ngwenda gũikara harĩ mũingĩ. Ũkamũnyita ũgeni hĩndĩ aroka. Ĩĩ, ah, rĩu. Ũkamwethera njeci. Ĩĩ, na ngauga atĩ Ruto nĩ okaga gwakwa. Ĩĩ, ĩgetĩĩa atĩ Ruto nĩ okaga. No, no, we can't work. Na mwecibo tondũ nĩwe atongoria aingĩ arĩa manakorwo kuo rĩ, na nĩ mũrutanĩtie wĩra nao rĩ, mũrutanĩtie wĩra na Uhuru, Kibaki arĩ gũkũ ũrarĩ o haha. Nĩkĩ gĩkoretwo, nĩkĩ ũrona bũrũri witũ ũrabatara? Tũrabatara mũtongoria committed. Mũtongoria committed. Na akorwo tũtirauga ũguo nĩgetha tũhũre Ruto Ũrenda ũrenda gũkĩria economy mbere nene, kũruta andũ thĩna-inĩ. Ũcio nĩguo, ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa rĩu tũkwenda kana tũngĩenda. No mũndũ wa gũikara hau nĩgetha nĩgetha atuĩke president na erwo na amenye arĩ na access ya mũgũnda wa mũingĩ, arĩ na access ya mbia ũguo ũrenda o ta rĩu ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ maugaga atĩrĩ, matonyire magĩkora gũtarĩ mbeca. No program iria No, no, mambĩrĩirie nĩ mũhecimiwa nĩ Rigathĩ watwĩrĩte ũguo. Toguo tiguo, toguo tiguo ndĩragĩkwĩra. Atwĩra ũguo rĩ, twarĩ tuone maingĩra rĩ, mambĩrĩrie mĩtaratara ya gũthondeka economy nĩgetha mbeca cioneke. No tũrĩa tũnini tũrĩ kuo rĩ, mambĩrĩirie gũitanga. Ta State House ĩrĩ haha Kĩhumo rĩ, nyũmba ĩtũire hau na ndĩraura. Agoka akauga nĩ gwakwo ũimbia. Na ũmenye ĩgĩakwo ũimbia nĩ akire ĩngĩ rĩu pavilion. Agaka kĩũndũ kĩnene mũno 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 temporary kũrĩa agũthamĩra nĩgetha ake ĩrĩa. Mabilioni agaitĩrĩra hau. No korwo nĩ taniĩ rĩ, ingĩaugire nyũmba ĩno rĩ, reke tũikare o haha ĩ, nĩgetha mbeca ici rĩ, tũtware gĩthomo-inĩ, tũtware thibitarĩ, twĩke atĩa. Ũcio endaga o akinye hau ambĩrĩrie kũrĩa na gĩciko, gĩcakũri. Na maũndũ macenjeirie ha mũheci tondũ no nginya tũgĩcoke tene tene tondũ twĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcoka tũranie atĩrĩrĩ maũndũ maya macenjeirie kũ nĩ tondũ Kũringana na ũrĩa thirikari ĩno ya portrayetwo, yarĩ thirikari ya gũconsider, ya kũrora mũndũ wa thĩ, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga atĩrĩ, kwĩna itonga na athĩni, na hĩndĩ ĩyo rĩ, twahũraga rĩu itonga nĩgetha twambararie athĩni. Koguo thirikari ĩno from the word go yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ya gwĩciria mũndũ wa Gĩthũrai, mũndũ wa kũrĩa Kayũre, mũndũ wa ithuĩ commoner. No ti gwĩciria ũhoro wa State House kana kũrĩa Mheshimiwa Jane agũikara kana kũ. Twahĩtĩirie makinya ha? Nĩ tondũ hau noho tworĩire focus. Njĩtĩkĩria tũikĩrie na no tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na tũranie kana marĩ o hamwe kana kũrĩ ũrakungĩria ũrĩa ũngĩ wara. Aya, thank you. Tũrathiĩ na mbere kwaranĩria Mheshimiwa Jane Kĩhara, mũmbunge wa Naivasha. No njikĩrie kĩũria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, ngĩcokereria njuge tũrunge macio na mangĩ maingĩ, na nĩgetha tũinĩkĩrĩrie. Ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool.